Mwathani agocwo kanitha. We are glad to be in the house of the Lord. Rekei tuhoe. Nitũgũcokeria ngatho Mwathani witũ nĩ ũndũ wa gũtũgomania haha kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Nĩtũragũcokeria ngatho nĩ kĩheo kĩa muoyo ona ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa ũhete ũmwe witũ. Nĩtũrakũgatha nĩ ũndũ wa gũtũkinyia hau tũkinyĩtie ũrĩa Ebeneza tondũ nĩwe tũkinyĩtie haha tũkinyĩte mũico-inĩ wa mwaka. Nĩtũracokia ngatho nĩ ũrĩa tũmenyereire mĩciĩ-inĩ itũ, ũkarathima athuri, ũkarathima atumia ona ũkarathima nginya ciana citũ. Nĩtũracokia ngatho na tũgakwambararia. Twĩ haha mbere yaku Mwathani tũkĩhera marĩa tũkũhĩtĩirie namo, nĩmo magwĩka, nĩmo magũtarania ona makwaga kũhingia ũrĩa wendete. Nĩtũrahoya ũtũtherie nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na kũrutĩra igongona rĩrĩ. Tũrakĩhoya hinya waku na roho waku aharũrũke athamake na atũtherie. Arĩa matarĩkinyĩte Mwathani nĩtũrahoya marehe ona nĩguo tũrathimanĩrio hamwe. Na nĩguo weka ũguo ngumo na ũgooci igũcokerere. Tũrahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ciugo cia gũtũtongoria. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa Habili-rĩ, eha? Nake Kaini akĩmũcokeria akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ. Kaĩ akĩrĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ. Amen. Praise and worship. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũgoca Mwathani. Rwĩmbo rwĩ kĩhoti na nĩ rwĩkaga kĩama, koguo ũngĩrũina na hinya no rwĩke kĩama. Koguo let's praise. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga
mose ona ihinda rĩrĩ tiga nĩ thakame ya Jesu Kristo tũtingĩrĩ ho, tũtingĩrĩ na rĩtwa rĩrĩa tũkorwo narĩo, tũtingĩrĩ na igweta kĩngĩhota gũgĩconoka mbere yake. Ndihota gũconoka rĩu atete wa Jesu nĩkwenda makũmũgũra harĩa tũothe nĩmũtĩ-inĩ wa Jesu nyambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma kĩmenya Jesu nowe wahota kũninĩra na kũngenia na Jesu ndagaconoka nĩ rĩtwa rĩakwa nĩakayumbũra igũrũ atĩ niĩ ndĩ wake Mother, I found out what Jera. Mother, I found out what Darasha, Connie Garoe.
ithe witũ we mwene hinya wothe nĩ twainama mbere yaku Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ithe witũ tũkĩte haha Mwathani nĩgetha tũkũgoce ona tũkwambararie ona ningĩ twambararie rĩtwa rĩaku Mwathani. Nĩ tũkenete nĩwe Mwathani tondũ kuma mahinda ma rũcinĩ service ya mbere ona nginya service ĩno ya kerĩ Ngai ithe witũ Mwathani nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ. Tũgakambararia rĩtwa rĩaku ona tũgakũgoca mũno Ngai tondũ ithe witũ nĩ ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Ngai ithe witũ nĩ tũrũgamĩte haha Mwathani thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai ithe witũ, na ti ũndũ wa kwagĩrĩra gwitũ ona ti ũndũ wa gwĩka wega mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ Ngai. Ithe witũ nĩ tũkĩte haha Mwathani, ithe witũ kũhĩtũkĩra hinya waku ona kũhĩtũkĩra wega waku Mwathani, na nĩkĩo tũrĩ haha Mwathani. Ngai ithe witũ tũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ Mwathani nĩ ũtũmenyereire wiki o yothe ona ningĩ ũgatũrehe thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Tũkĩrĩ na ũndũ wa gũgũcokeria ngatho ona kũgatha rĩtwa rĩaku Mwathani, ona tũkiugaga Ngai witũ nĩ wagĩrĩire Mwathani tondũ nĩ tũhĩtũkire maũndũ-inĩ maingĩ Ngai, na ndũrekete Mwathani tũmerio nĩ thĩ ona kana tũtuĩke a kwagwo. Ngai ithe witũ tũgakĩgĩa na ihinda rĩrĩ rĩa gũkwĩra nĩ wega ona rĩa gũgũcokeria ngatho ona gũkwĩra ithe witũ nĩ wagĩrĩire Ngai witũ. Mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũrũgamĩte haha Mwathani, tũrĩ athuri ona atumia ona ciana airĩtu ona ningĩ tũmwana mũthamaki mwega ona anake. Ngai ithe witũ nĩ tũrũgamĩte haha Mwathani thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, na nĩgetha Ngai ithe witũ tũgũthikĩrĩrie ũrĩa ũngĩenda ithe witũ kwaria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No rĩrĩ Ngai ithe witũ, thikũ icio ciothe icokete na thutha kuma hĩndĩ ĩrĩa twarĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, hihi Mwathani nĩ twĩkĩte maũndũ matangĩgũkenia Mwathani. Hihi Mwathani nĩ tũkũrakarĩtie Mwathani ona kana hihi tũkoina watho waku Mwathani. Nĩ tũkĩrũgamĩte haha Mwathani Ngai witũ tũkĩhoya Mwathani ũtũtherie mehia maitũ, tũgĩkũhoya Mwathani ũtũrekere marĩa mothe twĩkĩte ũhoro-inĩ wĩgiĩ kwaria kana gwĩciria ona gwĩka. Ngai ithe witũ ũrĩa wothe twĩkĩte Ngai ithe witũ nĩ twakũhoya na ũndũ wa tha ciaku nyingĩ Mwathani ũngĩtuĩka wa gũtũrekera tondũ wĩ wa tha nyingĩ Ngai. Baba nĩ ciugo ciaku ciarĩtie mũthamaki ũkoiga atĩ tha ciaku nĩ nyingĩ gũkĩra marakara Mwathani, na nĩkĩo Mwathani tũtũraga muoyo Ngai ithe witũ na ũndũ wa tha ciaku Ngai, nĩ gũkorwo Mwathani nĩ tũkwĩhagia mahinda o kwa mahinda Ngai ithe witũ Mwathani, na ũndũ hiũha gũtũrũithia ona kana gũtwĩka ũru Ngai. Nĩ twagũgũcokeria ngatho na nĩ twahoya gwĩtĩkĩrĩka harĩwe Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ nĩ tũcemanĩtie haha Mwathani, na nĩgetha twaranĩrie nawe Mwathani, na nĩgetha ningĩ ona tũgũcokerie ngatho ona ningĩ Mwathani tũkũrutĩre magongona marĩa Mwathani Ngai ithe witũ magĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Nĩ tũrakĩhoya Mwathani ũririkane o ũmwe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ririkana o mũndũ na rita rĩake Ngai ithe witũ, nĩgetha ũmwĩke wega na nĩgetha ũmũhingĩrie merirĩria ma ngoro yake marĩa mangĩkorwo marĩ mega Ngai ithe witũ ũmahingĩrie. Ngai ithe witũ nĩ tũrũgamĩte haha Mwathani tũkĩhoya Mwathani Ngai ithe witũ tũrathime mĩciĩ-inĩ itũ, ũtũrathime mawĩra-inĩ Mwathani, ona twoka thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani Ngai witũ tũgoka tũihũrĩrĩirwo. Nĩ tũkwenda Mwathani waranĩrie na ithuĩ, nĩ tũgũkũhoya Mwathani ũtũrathimĩre ciana citũ, ona ningĩ ũrathime atumia ona ningĩ ũrathime athuri Ngai ithe witũ, nĩ gũkorwo Mwathani irathimo ciumaga na kũrĩ we Mwathani. Nĩ tũkĩrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ o thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani, tũkĩneana kanitha ũyũ wa Mũkũyũ Mwathani, tondũ Ngai ithe witũ nĩ tũĩ wĩna hinya Mwathani na nĩwe tũkinyithĩtie haha Mwathani. Nĩ tũkũneana ũtongoria wa kanitha ũyũ Mwathani, na nĩgetha ũrathime mũtungatĩri witũ, nĩgetha ũmwĩkage wega, nĩgetha ũmũrũmbũyagie Mwathani agĩtwarithia kanitha ũyũ na mbere Mwathani. Mũhe hinya mwerũ ona ningĩ ũkamwerũhia irikanĩro Mwathani, ona ũthiage Ngai ithe witũ ũkĩmũrathimaga Ngai ithe witũ, na nĩgetha atũtongoragie Ngai ithe witũ arĩ na hinya, ona ningĩ atongoretio nĩ Roho waku mũtheru Ngai witũ. Rathima mũciĩ wake nginya bamĩrĩ yake yothe Mwathani, twahoya Ngai ithe witũ mũrathime, twahoya Mwathani ũmũkinyĩrĩrie wega waku. Nĩ tũkũririkana ona LCC ya mũciĩ ũyũ Mwathani, ona ũtungata wothe kana atungata othe matungataga thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai. Ithe witũ nĩ kwĩrutĩra merutagĩra gũka gũgũtungatĩra Mwathani, ona kinyagia gũtungatĩra andũ aku Mwathani.
othe mwathani nĩ tũkũmaiga moko-inĩ maku mwathani, tũkĩhoya mwathani ona o matongoragie, tũkĩhoya mwathani ũmarathime baba, ũmarathime cikaro-inĩ, ũmarathime nginya mĩciĩ-inĩ yao, ona ningĩ ũmarathimĩre mawĩra mao mwathani, na makĩria Ngai ithe witũ magĩgũtungatĩra ithe witũ rĩ, mwathani mahe hinya mũingĩ, na nĩgetha matikae gũthikĩrĩria maũndũ marĩa mangiuma mĩena na mĩena, no hĩndĩ Ngai ithe witũ mathikĩrĩrie mũgambo waku Ngai. Na wona weka ũguo mwathani, Ngai ithe witũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku mwathani. Nĩ kũrĩ andũ mena mathĩna maingĩ Ngai witũ, na nĩ tũkũrũgama haha mwathani, Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wao, nĩgetha Ngai ithe witũ ũringwo nĩ tha ciaku, ũmarathime, na nĩgetha ũmaninĩre mathĩna marĩa marĩ namo mũthamaki mwega. Nĩ gũkorwo mwathani, andũ aya me haha mwathani, metereirio kũigua mũgambo waku mwathani, na metereire hinya waku Ngai ithe witũ. Nĩ tũrahoya mwathani, arĩa magĩte gĩa kũrĩa mwathani, ona kana makaga finance thĩinĩ wao kana thĩinĩ wa mĩhuko yao mwathani, Ngai ithe witũ ũromaiguĩra tha, Ngai ithe witũ ũromarathima mwathani, ũromeka wega mwathani, ihũrĩrĩria mĩhuko yao mwathani kũrĩa ĩtarĩ na kĩndũ Ngai ithe witũ, na no megũthiĩ na mbere makĩgocaga rĩtwa rĩaku mwathani. Wona weka ũguo mwathani, ithe witũ nowe marĩgocaga, na ona ningĩ magakwambararia mũthamaki witũ. Nĩ kũrĩ na angĩ marwarĩte mwathani thĩinĩ wa nyũmba yaku mwathani, ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani, twamaiga moko-inĩ maku, nĩgetha Ngai ithe witũ nao maiguĩre tha, ũromakinyĩrĩria wega waku mũrĩithi mwega, na nĩgetha mangĩgĩa na ũndũ wa kũhona, arĩa mwathani makũnjĩte tũbarĩ twao mwathani rĩ, reke mwathani makomeire tũbarĩ twao, reke mangĩtuĩka a gũkĩra, na nĩgetha Ngai ithe witũ magoce rĩtwa rĩaku. Ithe witũ tũtingĩriganĩrwo nĩ bũrũri ũyũ mwathani ũtũhete, nĩ bũrũri mũthaka na nĩ bũrũri tũkenagio nĩguo mwathani, ũiyũrĩtwo nĩ maũndũ mega. Ngai ithe witũ ona riũa rĩgeraga gatagatĩ gaitũ mwathani, nĩ tũgũgũcokeria ngatho. No rĩrĩ mwathani, Ngai ithe witũ nĩ tũkwenda ũtũririkane mwathani, nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai witũ, ũringwo nĩ tha ciaku mwathani wĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru mwathani. Kũrĩ andũ maranyarirĩka nĩ ũndũ wa kwaga gĩa kũrĩa baba, ona kũrĩ angĩ maranyarirĩka mũno mwathani nĩ ũndũ wa kwaga nginya maĩ ma kũnyua mwathani, angĩ makanyarirĩka mũno ithe witũ nĩ ũndũ wa nginya nguo cia kwĩhumba, ona angĩ makanyarirĩka mũno mwathani tondũ matirĩ na school fees mũthamaki mwega. Na tondũ Ngai ithe witũ we nĩwe ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti mwathani, na guoko gwaku mwathani gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ mũthamaki mwega. Ngai ithe witũ ũringwo nĩ tha ciaku mwathani, ũkinyĩrĩre acio mwathani ithe witũ marahũta mũthamaki mwega thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ona thĩinĩ wa makaũtĩ me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya, makaũtĩ matiganĩte Ngai witũ. Nĩ twagũthaitha Ngai we mwene hinya wothe, ũngĩtuĩka wa kũringa kĩama gĩaku mwathani, tondũ gũtirĩ ũndũ mũnene harĩ we Ngai witũ rĩ, twagũthaitha Ngai ithe witũ mahe gĩa kũrĩa mwathani, twagũthaitha mwathani ũmahe finance mũthamaki mwega Ngai, na nĩgetha mangĩhota gũtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Ithe witũ na weka ũguo mwathani, rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũgocwo. Nĩ tũranyita maũndũ kuma kũna na kũna mwathani, ona thĩinĩ wa arathi a rĩera Ngai ithe witũ, no nĩ tikwenda gũtĩkania nao mũthamaki mwega Ngai, tondũ kiugo gĩaku mwathani nĩkĩo kĩa mũico mũthamaki mwega. Nĩ kũroira mbura mwathani Ngai ithe witũ, na nĩ tũrakũhoya mwathani Ngai ithe witũ, mbura ĩrĩa ĩroira ĩngĩtuĩka ya kĩmera mwathani, na nĩgetha tũtigakinyĩrwo nĩ thĩna wa kũhũta, tũtigakinyĩrwo nĩ thĩna wa kwaga gĩa kũrĩa mwathani Ngai witũ. Mwathani ririkana mũthamaki mwega, nĩ tũkwendete, ndũkareke mwathani Ngai ithe witũ tũngĩkua nĩ ng'aragu. Mwathani ndakũhoya, mwathani twakũhoya, turĩrie mbura ya kĩmera mũthamaki mwega, twahoya ũtũkũrĩrie irio citũ mwathani, iria igunaga mĩĩrĩ ĩno itũ, ona iria itũmaga mwathani ona tũrũgame mbere yaku mwathani, tũgũcokerie ngatho na twambararie rĩtwa rĩaku mwathani. Mwathani tũngĩhũta mũthamaki mwega, tũtingĩhota kũrũgama mbere yaku Ngai witũ, ona tũtingĩhota kwanĩrĩra ũhoro wa injiri yaku mwathani. Twahoya mwathani Ngai witũ, ũtũhe mbura ya kĩmera mwathani, na nĩgetha gũtikagĩe thĩna thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani. Ngai witũ na weka ũguo mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mwathani. Ithe witũ nĩ tũkũneana ũtongoria ũrĩa ũratũheire kuma ũrĩa mũnene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya arĩ William Ruto, ona arĩa anini ake mũthamaki mwega, twamaneana moko-inĩ maku Ngai ithe witũ. We nĩwe ũronire nĩ kwagĩrĩire Ngai witũ matũtongorie, nĩwe ũronire nĩ wega matwathe Ngai witũ. No rĩrĩ mwathani Ngai ithe witũ, nĩ twakũhoya thayũ kũrĩ o mũthamaki mwega, nĩ twakũhoya ũiguithanio kũrĩ o mũthamaki Ngai witũ. Reke maũndũ marĩa mothe mangĩka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mwathani
matigeke kinyume yaku muthamaki mwega Ngai no makiria meke uria ithe witu we wendete muthamaki mwega na ithu angikorwo he handu tungikorwo tukuhitiirie Ngai ithe witu ri ndugaturuithie na marakara tondu Ngai ithe witu no uturuithie kuhutukira muthamaki Ngai witu no ni twahoya wega waku na tha ciaku Mwathani ithe witu igie iguru ritu muthamaki mwega na nigetha maundu maria mothe mangihanika thiini wa bururi uyu Ngai witu Mwathani mangihanika na undu wa ritwa riaku Mwathani ndugatutiganirie muthamaki witu no turore na ritho riaku riatha muthamaki Ngai witu uturathime na utuike wega muthamaki mwega ni ndahoya ona horo wa kiugo giaku Ngai witu ungituika wa gwitikirika kuri atongoria ona ningi horo wa kwihokeka Ngai witu ri ni twakuhoya ona guo ngitonya thiini wa atongoria na nigetha twagirire kuma uria munini ona nginya uria munene Ngai ithe witu cenjia miciririe itu na mikire itu ya maundu na nigetha Ngai ithe witu aria turagia ciana iria turaciara Mwathani ikobie mitugo miega thiini witu ona thiini wa atongoria aitu muthamaki mwega wona weka uguo Mwathani ritwa riaku rirogocwo thiini wa nyumba ino yaku Mwathani niguo kugia na uhoro wa kuheanwo kiugo giaku Ngai na ni twahoya ririkane uria uri na kiugo kia muthenya wa umuthi Ngai ithe witu mugerere na nigetha arie kuringana na uria wendete na ithuĩ tuthikiririe na tunyite ni undu wa ritwa riaku muthamaki mwega maundu mothe ma muthenya wa umuthi maria mangikwo thiini wa nyumba ino yaku Mwathani twamaneana hari we Ngai witu tukihoya turute igongona riega rigwitikirika mbere yaku Ngai na nigetha ona ithuĩ ungituika wa guturathima na riu ningi hindi ria tugutuika kuma thiini wa nyumba yaku Ngai Mwathani ukorwo hamwe na ithuĩ uturathime mawira-ini maitu ona uturathime maundu-ini maitu mothe Ngai tuteithie gukwehoka ona tuteithie gukwenda muno Mwathani ona guikaraga tugikuririkanaga Mwathani ati we niwe kiambiriria ona niwe kirikiriro Ngai ithe witu turirikanagia atiriri Ngai witu ati we niwe unyitirire mioyo yitu ona niwe unyitirire maundu maria tungiona mari mega guku thi Mwathani ungeheria wega waku Ngai gutiro na kindu kimwe kingigia na bata Mwathani giturathime na utuike wega muthamaki mwega na twahoya uguo Mwathani twihokete ni waigua o thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twagucokeria ngatho ithe witu uri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni gwikagwo guku thi o ta uria gwikagwo kuu iguru tuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuhagĩrara matwĩhagia no gũtonokia ũtonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen.
Asante sana praise and worship. Netwaingira gikero-ini kiu kingi kia uini na Brian na timu yake. Kuna vijana barobaro meko. Brian, my name is Brian. My name is Ravins. My name is Morrison. My name is Destiny. My name is Teddy. Moriaga. Ndirenda kumwehoya murute thimu cianyu mutuoye mwoni arataku muto promote. Riria wanyonire kuoya nidakenire ndamenya kure bata wakwa kuri we iguru ni kuri Ngai wiguaga mundu tito guturagia ndungata na iguru tito guturagia ndungata ithakai Kodo guothe matũra-inĩ mataũni-inĩ nginya icagi-inĩ nĩ imwana cigana ithano na irebeta kaĩ Gĩkũyũ gĩathire kũ? Ikara thĩ wĩkenere Wairimu wa maitũ kaĩ watuĩkire kĩrimũ kana irimũ rĩa itũũra ndũkindagĩria waima rũirũ wĩthĩka
Waimathika, Kurukuru, Nairobi, Eneke Wairimo Kerimo, Dokideria kana okwe. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Wekaraja wafafae, watwekire kanyoni kaja, osoka mosiedha ikomi kiroko, torima twathe twajohie, niotoe, nandekio notore wahikania. Wekaraja we, ogathikota mothika sowe. Aciari mwaciaraganeke, ciana mwahuruja. Oya aciari, cokia irũĩ mũkaro. Wawili kwa wawili hae, wawili kwa wawili homodo na muratawe. Mami we nawe, itora na broti yothe, newe kameme, waragia siene, tisia wa Juma, tisia wa Shiko. We mami we, dokiderio nore. Fafa we nawe, joy ciothe nĩũciũĩ, titathika nginethi, marũrũ mothe nĩmakũĩ, na nĩkĩo ngororwo. Bu, bu, ui, ui, Ngai witũ, igwĩra andũ aku tha. Nĩ ithuĩ acio imwana ithano, nĩtwarĩkia, nĩtwacokia ngatho. Thengio. Cha kutumaini sina, ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu huziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Thank you. Asante sana Brian na timu, tumahurire irohe wega. Ona tutikariganirwo ni mwarimu wao, tumuhurire irohe. Ni araruta wira mwega. Asante sana. Acio angi mekurumirira ni Ebenezer District toke.
Asa. Tukugoca Mwathani. Jesu nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩ waninĩire, ũhonokio wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, nĩ wathecereirwo mũtĩ igũrũ, thakame gĩitĩka matihio-inĩ, ngũbia ya mĩigua nĩwekĩrirwo, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ, ngoro ĩiyũirwo nĩ wendani mũingĩ, tondũ nĩ wambire kũnyenda mbere, ũgĩitwo thakame nĩ ũndũ wa kwenda, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra, ingĩtũũra muoyo na kana ngue, no ndĩrĩkwendaga na ndigatiga, gĩkuũ gĩgathira tũtigwo nawe, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra, tũkaina na Jesu twakinya igũrũ, na gĩkeno kĩingĩ gĩtagathira, ngarutĩrwo thũmbĩ njĩkĩrwo mũtwe, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Jesu nĩ ngwendete wĩ kĩndũ gĩakwa, ũhoro wa mehia nĩ waninĩire, ũhonokio wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩ ngũkwenda gũkĩra mbere. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra. Jesu wĩ mwendani Ngai, gũtirĩ mwendani gũkĩra ũyũ. Thank you, Bebeneza. Tumahũrĩre irũhĩ. Kwaya. Mike, ya waya.
Tumahurire rũrĩrĩ rwega kwaya. Asante sana. Nĩtwarĩkia ũhoro wa ũini na tũgũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ na nĩ kũhoera ciana na kumbũra wĩtĩkio. Tũgĩtongorio nĩ Elder Kamau. Ciana no ciũke na nĩguo tũhoe nacio. Muriaga ciana. Nani yako na representation? Huyu anataka kusema aje? Kuja hapa. Nani yako naye? Hakuna? Wale wanakuanga naye wameenda sikukuu. Twĩkĩrĩrwo nĩguo tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩguo tumbũre wĩtĩkio. Twĩkĩrĩrwo harĩa nĩguo ciana citũ ihote gũthoma. Amwe ndio nĩ moe gũthoma Gĩkũyũ. Gĩtiguo? Si wengine wanajua kusoma Gĩkũyũ? Okay. Twĩkĩrĩre wĩtĩkio. Na nĩ tũkuga tondũ ndĩrona anga mũndũ ũrĩa kameme-inĩ ũmũthĩ nĩ mũgeni. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe Mwene Hinya Wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu atĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma yuma kũrĩ akuo na nĩ akoima kũu oke acirithie arĩa memuoyo na arĩa makuĩte na ningĩ njĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũgathoriko naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru kuoerwo kwa naguo kũriũka kwa mwĩrĩ. Amen. Nĩ tugaga hagekĩrwo nĩguo ciana citũ ikahota gũthoma na ikahota gũtwaranaga na ithuĩ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Ikarai thĩ aciari na gwakorwo kwĩ mũndũ mũyuthi wĩ kũu arũgame tũhoe hamwe nao na ciana. Gwakorwo kwĩ mũyuthi aikare arũgamĩte na nĩguo tũhoe hamwe nao. Rekei tũhoe. Nĩ wega Mwathani, nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ũrĩ mwega. Thengiũ nĩ tondũ ici nĩ iheo tũhete Mwathani. Mũthamaki wa muoyo tũramahoera wega waku na riri waku Ngai. Nĩ megũthiĩ gũthoma na angĩ no mathomete na nĩ tũretĩkia nĩ ũgũtwarana hamwe na ciana citũ. Aya Mwathani wa muoyo nĩ tũrametĩria kĩrathimo kĩa wega waku na tũkamehutanĩria na maũru mothe marĩa mũcukani arehaga nĩ tondũ wa ciana. Mũthamaki wa kĩgongona meciria mao tũmanyita mũgwate wa kiugo gĩaku Ngai marĩ gũkũ na makiumagara na magĩthiĩ mathukuru. Ĩtĩkĩra gũtwaranaga hamwe nao. Nĩ tũkĩrĩ na ayuthi arĩa Mwathani mokĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai ona twamahoera wega waku na riri waku Ngai. Ĩtĩkĩra kũmonekanĩra mahinda maya marĩ thukuru ona magĩcoka gũcoka Mũthamaki ona marĩ holiday twamaneana moko-inĩ maku Ngai wa muoyo. Ĩtĩkĩra kũmonekanĩra Mũthamaki wa na kũmeheria maũndũ mothe moru marĩa magiragia ciana ciigue gĩthomo ona marĩa magiragia ciana cikũigue na ikũmenye ona marĩa magiragia citĩe na citĩe aciari ao twamaneana moko-inĩ maku Ngai. Maiguĩre tha no meke wega nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku. Harĩ na angĩ Mwathani matanoka thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, angĩ marĩ o mĩciĩ-inĩ mehe mĩhang'o Ngai, ona angĩ no aremi na nĩtwahoya ũremi wao thire, moke nyũmba-inĩ yaku maiguage kiugo gĩaku nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku. Weka ũguo ngumo na ũgooci nĩ ciaku, twakineana moko-inĩ maku
twarana hamwe na ithuĩ ũrathime ciana ici Mwathani na igatuĩka ngerenwa cia bũrũri witũ nĩ tondũ wa tha ciaku na wega waku ona kĩo gĩaku Mwathani mahote gwĩtheremia tondũ wĩ tha nyingĩ igũrũ ritũ twagũtwĩtĩkĩtie nĩ watũigua na no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahona twetĩkia amen. Tũthiĩ kĩrathi ciana tũgathome. Thengio Elda. Tũhũrĩre ciana hĩ magĩthiĩ kĩrathi. Hau hangĩ nĩ hakũnyitwo ũgeni na kwanĩrĩra maũndũ tũgĩtongorio nĩ Elda Mugambi. Bwana Yesu asifiwe. Geithia yoguo. Thank you. Njĩtagwo Mugambi. Yesu Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ ngenete na ngagega nĩ ũndũ wa wega wake na ngamũcokeria ngatho. Na niĩ ndĩ haha kũmwĩra mĩaka ĩtatũ nĩ ĩragĩthirire na ta ũrĩa mũtugo wa PCA tũkĩũĩ wangĩheo handũ watongoria mĩaka ĩtatũ yathira, you give chance to the other person. Koguo ndĩ haha gũcokia ngatho nĩ kamweke kau Ngai arahete gũserve as a registrar wa PCA Bukuyu this great church na ngacokia ngatho ona nĩ inyuĩ kũhe that opportunity na gũthikĩrĩria. Koguo Ngai wamwe athiĩ na mbere kũmũrathima ona kũmwenda. I now invite Elder Miriam to come and proceed. Na tugaga when God calls you, he equip you, isn't it? Koguo tũgũthiĩ na mbere tukiugaga Ngai nĩ agwĩtĩte kũruta wĩra ũyũ na nĩ agũkũ-equip nĩ ũndũ wa maũrĩa hagĩrĩire. Let's appreciate her. Thank you. Karibu. Nĩ thengio Elda Mugambi. Nĩ tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. No mwĩtĩkanie nani nĩ arutĩte wĩra mwega mũno na ngacokia ngatho nĩ gũka handũ ha mũndũ ũrarutaga wĩra mwega. Marĩtwa nĩ Miriam Wangari wa Kamau na makĩria yoguo ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Mwathani. Nĩ ndĩracokia ngatho kwĩ Ngai nĩ kũhe mweke ũyũ wa mwanya wa gũtungata na position itarĩ ndatungata mbere. Na nĩ njũĩ nĩ ekũhe hinya tugaga angĩkũhe wĩra, he also give you the resources to do that job. Na wakerĩ nĩ wenda gũkiuga twĩho ithuothe Mwathani agocwo. Ũtungata nĩ witũ ithuothe na koguo ma support kanitha district-inĩ, ma support kanitha ikundi-inĩ, tuoka gũkũ twanyitana nĩ tũrĩrutaga wĩra mwega. Na God is a God of times and seasons. Na he ũrĩa arenda twĩke na koguo tũtongoretio nĩ LCC, ũndũ ũcio nĩ tũgwĩka na ngumo na ũgoci icokerere Mwathani. Na maya nĩmo maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte nĩguo tũrathimwo twĩ hamwe. No nĩ ingĩenda kũũria angĩkorwo kwĩna mũgeni gatagatĩ gaitũ, ngũũria ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama wewe ni mgeni umekuja kushiriki na sisi mara ya kwanza, kindly simama pale huko na twĩna ũmwe harĩa. Karibu sana. Ningekuuliza nĩngũkũria uge rĩtwa na kũrĩa umĩte na kana nĩ ũrĩthoma na ithuĩ. Mwathani agocwo kanitha. Marĩtwa nĩ Eunice Mũmbi, nyumĩte mwena wa Naikuru. Niĩ ndĩrathomaga Anglican no rĩu ndĩrĩthomaga na inyuĩ. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Emmanuel Mutahi. Mimi mshiriki wa Katoliki lakini nitakuwa nanyi hapa. Tutakuwa tunashiriki pamoja. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Alice Muturi. Nyumĩte Elbagon, thoma kanitha wa Elbagon Central Parish, Elbagon Presbytery, rungu rwa mũtungatĩri wĩtagwo Ignatius Kang'ang'i. Gũkũ njũkĩte wĩra na ihinda rĩrĩa ngũkorwo ndĩ gũkũ nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ Mwathani agocwo. Ndĩ kũu ndĩ wa kwaya na ndĩ mũthirito wa Women's Guild. God bless you.
Praise God Church. I'm Kevin Kamau. Thoma Full Gospel. Nĩgũcera njerete gũkũ. No kahinda karĩa ngũkorwo ndĩ gũkũ. Twĩtungataga hamwe na inyuĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Karibuni sana. Acio mauga nĩ marĩthomana na ithuĩ nĩ ngũmũria mũke na haha. Firstly thutha wa gĩthomo tũmenyane makĩria. Praise God. Ore. Praise God once more. Kwa majina anaitwa Mary Mutinda, nimetoka Machakos, lakini kwa sasa niko kazi hapa tu. Tutakuwa pamoja, tutashiriki pamoja. Karibu sana. Mwathani akumwe muno. Mbetagwa Dennis Mwangangi nyumĩte Embu. Mũthenya wa ngwĩrwo nĩ gũkũ tũgũtha twĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ thengio nĩ ageni aitũ arĩa tũrĩthoma nao nĩ ngugaga mũke na haha firstly tũmenyane makĩria. No arĩa megũthiĩ gũthoma kũrĩa mathoma nĩ twamatũma na ngeithi cia Mwathani. District ĩrĩa ĩ wĩra ũmũthĩ nĩ Ebenezer, nĩ tũmahũrĩre rũhĩ. Nĩ marutĩte wĩra mwega mũno o kuma rũcinĩ. Ngai amũrathime. On Sunday arĩa magatungata nĩ Bethlehem District mathi meharĩrie. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho on behalf of LCC na Parish Minister nĩ ũnyitĩrĩri wanyu wa wĩra wa Mwathani na iheo cianyu cia offerings, thanksgiving na first fruit ona gĩcunjĩ gĩa 10. Indo icio nĩ tũciamũkagĩra na tũgacokia ngatho nĩ inyuĩ kũrũgama na wĩra wa Ngai. Ona arĩa matũmaga na pay bill itũ 856157 ona cio nĩ itũkinyagĩra na nĩ tũcokagia ngatho. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ kũgatha Ngai na indo iria atũhete. Kuma brigade desk nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩria ciana cianyu cia attend brigade inspection na band assessment yarĩ kuo Monday 5th December. Na makauga ciana 81 nĩ ciokire na makĩruta wĩra mwega. And they were added various badges. Makerwo nĩ makaheo, they will be awarded various badges on Sunday 8th January. Na koguo kwĩna igongona rĩrĩ rĩao aciari mũnote Sunday 8th January nĩguo makaheo the various badges. Kuma youth decks nĩ marauga kwĩna teens holiday program ya andũ othe me high school kana arutwo a high school ĩrĩa ĩkanjia tarĩki 13 nginya tarĩki 17 December kuma thaa 8 nginya thaa 11. So the teens aya nĩ magakorwo na maũndũ mega, nĩ gũgakorwo na mentorship, nĩ gũgakorwo na fun na fellowship, na koguo aciari nĩ marorio ma encourage moke mũthenya ũcio 13th to 17th December. Na kuma youth nĩ marauga nĩ gũgũkorwo na fellowship at Helen's home mũciĩ wa Helen wĩ Riverside tarĩki 18 December kuma thaa 7. O youth nĩ marauga they will have a prayer fellowship Friday no yũkĩte kwanjia thinacara. Na nĩ mekũcamanĩtie after the first service. They are not meeting after the second service, sorry. Teachers on duty nĩ tũkũmathomete na mekuo wĩra second service. The Charles Juguna therefore Sunday. Oh, thank you. Nĩ Sunday koguo nĩ njagĩrĩirwo kũmathoma arĩa magakorwo wĩra. Below 6 years first service ni teacher Ann Nyambura na teacher Zipola Wabui. Second service Sunday ni teacher Ann Gashugu na teacher Hannah Jerry. 7 to 9 years first service coming Sunday ni Elder Charles Juguna. Second service Faith Mudhoni. 10 years and above first service ni teacher Samuel Degwa. Second service teacher Grace Maura. Nĩ tũramenyithio nĩ gũgakorwo na LCC meeting coming Sunday on 18th
ya andũ arĩa mararĩ kuo wĩra na arĩa marauma, deacons arĩa mararĩ kuo na arĩa marauma, na wabici arĩa mararĩ kuo na arĩa marauma. So kindly note that Sunday coming 18th there will be an SCC meeting. District mahoya ma district mahana ũũ, Zion district nĩ magũcemania kwa Mr. and Miss Kagoda thaa 9. Shalom nao nĩ magacemania Wednesday kwa Mr. na Miss Ndungu Nyongo, na makauga youth nĩo magatongoria fellowship ĩyo na magacemania thaa 11. Riverside nao nĩ magakorwo na end of year fellowship at Mr. and Miss Wilson Waithaka immediately after the second service. Megũkorwo nayo immediately after the second service. Hopefully I'm correct. Mũndũ wa Riverside. It's true, it's today. After the second service, members a district ĩyo magagĩririkanio mathi na ciana ciao iria nini na cia youth. Bethlehem, we meet today as the minister's car park after both services. So nĩ macemanirie thutha wa Gĩthũngũ, ona rĩu nĩ marorio macemanie andũ a Bethlehem district. Bethsaida fellowship ĩgakorwo kwa John Mahia na niwe wa Peter thaa 9:30. Kuma Birishiba nĩ tũrerwo today's fellowship ĩgũkorwo kwa Mr. and Miss Kamau Waithaka na nĩ immediately after Kikuyu service thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Light of passage arĩa ciana ciao irathire nĩ ũndũ wa light of passage nĩ mũkũmenyithio tarĩki 12 December kuma thaa 3 nĩkuo maka graduate. Arĩa ciana ciao cianake irathire light of passage 12 December from 9 nĩguo ciana icio ika graduate. Graduation of the girls who attended counseling will be on 12 December. Na airĩtu aitũ arĩa marathiĩte counseling nao graduation yao ni the same day on 12 December kuma thaa 3 cia rũcinĩ. Graduation nĩ harĩirio nĩrĩo kuo tarĩki 8 December mwaka ũyũ tũrorete 2023. Arĩa magĩthomete mathi na mbere kwĩharĩria. Kwĩna kĩndũ kĩretwo Teens Tea Program na hena PCA Ebenezer Parish Student Catechism. Gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩarutwo program module 2 nĩ kũrerwo gũgathomwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 23 Friday December mweri ũyũ. Koguo angĩkorwo mwana waku nĩ akoretwo agĩthi kĩrathi gĩkĩ gĩgũthi na mbere kuma tarĩki 19 nginya 23 na moke kuma thaa 2 nginya thaa 6 cia mũthenya. Nĩ kũrorio kuma session office gũkorwo na handing over ya LCC group leaders and all officials by 18th December. Nĩ kũrerwo arĩa magĩrĩire gũkorwo na handing over meke ũguo gũgĩkinya 18th December. This is from the session office. Kuma Ruiru Sacco nĩ maratangatha mawĩra ma 2 positions. Ya mbere nĩ credit officer, akorwo na minimum degree in cooperative management, business management or any related courses, na akorwo kĩrĩ na 3 years experience. Wĩra ũcio ũngĩ maratangatha nĩ customer care officer, akorwo na diploma or degree in public relation, business management, marketing, cooperative management, no nake akorwo arutĩte wĩra kana na experience ya 3 years. Kũngĩkorwo wĩ interested, kindly no ũke ũheo marũa ũhote kũthoma mothe ũmenye kĩrĩa kĩrendekana. Na deadline ĩrerwo nĩ 19th December. Tũrerwo kwĩna ongoing recruitment
ya Teens Tea Program ĩtagwo Crossover na ĩkalaunchwo 9th January 2023. Thank you. 2023 from Christian Education Parish. Kogo nĩ tũgũkorwo na tea ya youth rĩu ĩtagwo Crossover na nĩ ĩkalaunchwo 19th. Koguo andũ makona kwĩyandĩkithia na wako ina interest probably through the elder marĩtwa mau maneanwo. Nĩ tũkwenda kuga tondũ ihinda rĩa Christmas nĩ twendaga gũ celebrate na the less fortunate nĩ twĩgĩka ũguo na mwaka ũyũ, so members no maheane indo ciao, irio tugaga irio nyũmũ na nguo, na no ineo kwĩboho nĩ ũndũ wa kũiga wega na kwandĩka. Na nĩ tũgakorwo na mercy basket on Sunday nĩ ũndũ wa arĩa magakorwo makuĩte iheo ciĩgiĩ mbeca nĩ ũndũ wa kũrũgama na arĩa matangĩhota gũkorwo na kahinda gega ga kũ celebrate Christmas. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere service. Thank you. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Ndegwa na ndĩ mũhonoku Kristo nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa. Nĩ ndĩrakena nĩ kũmuona ona gũtuĩka kũronania andũ ta mathiĩte thigũkũ. Kwĩ andũ mathiĩte thigũkũ arĩ tondũ ũguo tiguo tũkoragwo tũigana na no tũragĩkena nĩ gũkorwo Ngai atũkinyithĩtie hau tũkinyĩte. O toguo kwa mwanĩrĩri kana registrar anĩrĩra, Christmas is sharing our love together. Na gũshare our love together nĩ rĩrĩa wĩna kĩndũ ũhe ũcio ũtarĩ. Koguo nĩ tũramũhoya inyuothe tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtigagia kanyamũ gwaku. Please ndũkareke kanyamũ kau gatuĩke ga gwĩka atĩa, ga kũũra. No reke tũrehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha andũ arĩa less fortunate matuĩke a kuona onao kĩndũ mangĩshare hamwe na ithuĩ, o ta ũrĩa Mwathani aheanire, Ngai aheanire mũriũ nĩgetha oke aciarwo gũkũ thĩ na nĩgetha agatuĩka wa gũtũkuĩra. Mwathani arogocwo. Hau hangĩ naho nĩ ngwenda kũgweta nĩ ũndũ wa LCC mweri 18, that is next Sunday, nĩ tũgakorwo na LCC na nĩ tũkamĩka na ihenya, tũtikenda gũikara. Nĩ mũĩ nĩ tũra-close mwaka, koguo nĩ tũgaka LCC na njĩra na ihenya. Na tondũ mũrĩ Presbyterian, tugaga kĩama kĩrĩa kĩrĩ igũrũ gĩathana kĩu kĩrĩ thĩ gĩeka atĩa, gĩgathĩka nĩguo. Koguo nĩ ngwenda kũhoya kana arĩa magakorwo marĩ na mabangĩte ũhoro wa district, please tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ kũhinga marahinga, rekei tũtuĩke gwathĩkĩra kĩama kĩu kĩrĩ igũrũ. Ayuthi nĩ merwo nĩ makagĩa na fellowship. Please onakorwo matigatĩra, ingĩenda kũmera leaders ayuthi macarie arĩa makamatuĩka a kũmarepresent thĩinĩ wa mahoya macio nĩgetha magakorwo magĩathĩkĩra kĩama kĩrĩa kĩrĩ igũrũ. Hau noho ngwendaga kũgweta na nĩgetha gũgathiĩ wega. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. God bless. Thank you, Elder. Nĩtũgwathĩka. Hau hangĩ nĩ ũhoro wa kũruta iheo citũ tũgĩtongorio nĩ Elder Florence. Praise the Lord Church. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũheana iheo citũ, nĩ ngũria deacons marehe basket, na ũrĩa ũngĩkorwo ena gĩcunjĩ gĩa 10
kana Thanksgiving tuke haha mbere niguo tuhoe hamwe. Nitugerie aria mena Thanksgiving na tithe ukai tuhoe hamwe. Thank you. Kei tucokie ngatho. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani nĩ tuoka mbere yaku o rĩngĩ Jehova tukiambararia rĩtwa rĩaku tondũ wĩ mwega na gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe Jehova tondũ wĩ Jehova Jireh. Nĩ ũtũheaga Mwathani na rĩu Baba nĩ tuoka gũgũcokeria ngatho. Thengio Baba nĩ gũkorwo nĩ ũtwathĩte Mwathani atĩ watũhe Mwathani tũgacoka mũhuko-inĩ Mwathani tũkaruta gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani. Na haha twĩraga nĩ gũtũgeria Baba ũratũgeria atĩ twakũhe gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani, nawe nĩ ũkũhingũra makombe maku ma igũrũ Mwathani ũtũikũrũkĩria kĩrathimo Mwathani. Na kĩrĩa twetigeria Jehova nĩ ũrĩkĩmenyagĩrĩra kumana na memenyi Jehova. Aya Baba nĩ mekĩte ũguo Mwathani, maririkane Mwathani o rĩrĩa megũkorwo magĩka maũndũ mao Mwathani, mawĩra-inĩ mao, mĩgũnda-inĩ yao Mwathani, ona kũrĩa guothe marutaga ũboco wao wa mũthenya Mwathani, maririkane Jehova. Mwathani nĩ twahoya ona arĩa matahotete Mwathani gũkorwo makĩrehe gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani, nĩ gũkorwo Baba no maragwetha Mwathani ũmaririkane mawĩra-inĩ mao, ona kũrĩa guothe Mwathani makorwo magĩtanya maũndũ mao Mwathani. Twamahoera rũcinĩ Mwathani tũkĩhoya maririkane Mwathani, nĩgetha Mwathani hĩndĩ ĩrĩa ũkũmarathima Baba magekaga kũringana na ũrĩa twathĩte Jehova. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ watũigua nĩ ũndũ wa rĩtwa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twetĩkia. Amen. Thank you. No twanjie kũhotha kuma mwena ũyũ. Mwathani amũrathime tũkĩhotha. Kwaya tũhei rwĩmbo. Thank you. Reke tũheo rwĩmbo nĩ Mrs. Wahome. Okay. Tafadhali. Mwathani agocwo. Tũgũthikĩrĩria rwĩmbo tũkĩhothaga na Ngai nĩ ekũmũrathima. Ndũrĩrĩ-inĩ rĩtwa rĩake rĩgocagwo, ndũrĩrĩ-inĩ rĩtwa rĩake rĩgocagwo, mũndũ mũrathime mano mũrathime, kwĩndĩ Paũlũ arũmirwo nĩ nyoka ndũma akiuga nĩ athira, no amĩribaribĩire rikone gĩkua, nake agĩtũra muoyo nĩ mamuonere wa andũ ũtiguo wa Ngai, nĩ mamuonere wa andũ ũtiguo wa Ngai, kwĩndĩ thũ ciarigicĩirie Elishai, kĩmuma mĩena yothe nginya ndungata yake ĩkĩũrwo nĩ hinya, Jehova akĩũra thũ icio no tumumu, Barati arĩa mũre mũtũrũĩrĩria koragwo hitho-inĩ, Barati arĩa mũre mũtũrũĩrĩria koragwo hitho-inĩ, guoko-inĩ gwake kuorio arĩ na ũtonga, kuo motho nĩ anyitĩte ũraihu wa matukũ ona gĩkĩro, nĩgetha torie mũndũ acoke andĩithie, ndũrĩrĩ-inĩ rĩtwa rĩake rĩgocagwo, mũndũ wa thĩ no agwĩkĩre mathabu, auge hau ũkinyĩte ndũngiuma o Ngai nĩ arĩkĩtie nawe, kũraringana nĩ Ngai ĩrĩkũ arauga, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndanyitagwo guoko akonererio njĩra, Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndanyitagwo guoko akonererio njĩra, guoko-inĩ gwake kuorio arĩ na ũtonga, kuo motho
nĩ anyitĩte ũraihu wa matukũ ona gĩtĩo nĩgetha tũrie mũndũ acokia ndĩithie ndũrĩrĩ-inĩ rĩtwa rĩake rĩgocagwo mũndũ mũrathime mano mũrathime kwĩndĩba ũrũ arũmirwo nĩ nyoka ndũma akiuga nĩ athira no amĩribaribĩire rikone gĩkua nake agĩtũra muoyo nĩ mamuonere wandũ ũtigwo wa Ngai mũndũ wa thĩ no agwĩkĩre mathabu auge hau ũkinyĩte ndũngiuma o Ngai nĩ arĩkĩtie nawe kũraringana nĩ Ngai ĩrĩkũ arauga Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndanyitagwo guoko akonererio njĩra wĩra mũnene wa tũhũ warutirwo wa mĩnoga na thĩna rĩrĩa andũ meciririe gwaka Babeli gũcirĩra mũndũ wa Ngai hitho-inĩ no ta gwaka Babeli maguta marĩ hinya atiganaine namo maguta marĩ hinya atiganaine namo kwĩndĩ thũ ciarigicĩirie Elishai kĩmuma mĩena yothe nginya ndungata yake ĩkĩũrwo nĩ hinya Jehova akĩũra thũ icio no tumumu Barati arĩa mũre mũtũrũĩrĩria koragwo hitho-inĩ Barati arĩa mũre mũtũrũĩrĩria koragwo hitho-inĩ mũndũ mũrathime mano mũrathime kwĩndĩba ũrũ arũmirwo nĩ nyoka ndũma akiuga nĩ athira no amĩribaribĩire rikone gĩkua nake agĩtũra muoyo nĩ mamuonere wandũ ũtigwo wa Ngai. Thank you. Kei tũrũgame. Kei tũcokie ngatho. Baba o rĩngĩ nĩ tuoka mbere yaku mĩaraho ya ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho Baba nĩ gũkorwo nĩ ũtwĩkĩire Mwathani. Thengio Baba nĩ ũndũ wa iheo ici Baba ũtũrathimĩte nacio Jehova. Thengio Baba nĩ gũkorwo nĩ ũtũrathimĩire mawĩra-inĩ maitũ Mwathani, ũkarathima mĩgũnda itũ Mwathani, ũkarathima mabiacara maitũ Mwathani, na Baba nĩkĩo tũhotire gũka kanitha twĩna kĩndũ mũhuko-inĩ witũ Mwathani. Na igũrũ wa ũguo twa stretch moko maitũ Baba twakĩheo iheo Mwathani, twakũria ũtũrathime Mwathani o maũndũ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka Mwathani. Iheo ici Baba watũhe Mwathani nĩ cigũka kanitha-inĩ Jehova. Nĩ twakũria Mwathani twaciamũrania kuma na indo maũndũ mbeca ingĩ Mwathani ciheanagwo Jehova. Twahoya Baba ici cihũthĩke kueneza rĩtwa rĩaku Mwathani. Twakũria Mwathani maũndũ mothe cigũkorwo cigĩka Mwathani reke cikorwo ciĩndathime Jehova. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũmwe witũ Mwathani. Twaririkana arĩa matarĩ Jehova tukĩũria Mwathani ũmaririkane mĩaraho-inĩ Mwathani atĩ Jehova o kĩrĩa gĩothe magũkorwo magĩgwĩtia Mwathani mahingĩrie Jehova, na wamahingĩria Mwathani reke mahote gũkorwo gũgũcokeria ngatho Jehova. Thengio Mwathani nĩ gũkorwo wĩ mwega. Twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani twoiga gũtirĩ ũngĩ tawe Mwathani. Tũrathimage maũndũ-inĩ maitũ Mwathani, na twahoya ũguo twĩtĩkĩte nĩ watũigua nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na twĩtĩkia. Amen. Elda ona nginya nĩ kũrĩ kanitha nĩ ũndũ wa gũtambũrũkia guoko kũrutĩra wĩra wa Ngai. Rĩu tũgũthiĩ mathoma maitũ. Ithoma nĩ rĩmwe rĩ Genesis kĩambĩrĩria 4 kuma 9 hau nginya 17 na tũrathomerwo nĩ Nelson Mwangi. Bwana asifiwe. Marĩtwa nĩ Nelson Mwangi na gũthoma ndĩ mũhonoku. Tũrambia nĩ kĩambĩrĩria 4 twambie 9 nginya 17. Twambie 9 nginya 17.
Mũngĩkorwo nĩ muonete, reke twambĩrĩrie. Nake Jehova akĩũria Kaini atĩrĩ, mũrũ wa nyũkwa wa Habili eha? Nake Kaini akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, niĩ ndiũĩ, kaĩ akĩrĩ niĩ mũmenyereri wa mũrũ wa maitũ? 10. Nake akĩmũria atĩrĩ, nĩ atĩa wĩkĩte? Mũgambo wa thakame ya mũrũ wa nyũkwa nĩ ĩrangaĩra yumĩte thĩ. 11. Na rĩu we nĩ wagwatwo nĩ kĩrumi kiumanĩte na tĩri o ũcio wathamĩirie kanua wanĩrĩrie thakame ya mũrũ wa nyũkwa guoko-inĩ gwaku. 12. Warĩma mũgũnda, tĩri ndũgacoka gũkuonera kĩrĩa kiumaga hinya-inĩ waguo, ningĩ ũgũtuĩka mũri wa kũrũraga gũkũ thĩ. 13. Nake Kaini akĩĩra Jehova atĩrĩ, iherithia rĩakwa rĩkũneneha gũkĩra rĩrĩa ingĩhota gwĩtiria. 14. Atĩrĩ, ũmũthĩ nĩ wanyingata, wangirania na tĩri o harĩa wakinya, na ngũtũũra ndiganĩirwo na ũhiũ waku, ndũre ndĩ mũri wa kũrũraga gũkũ thĩ, na nĩ gũgakinya atĩ mũndũ ũrĩa wothe ũkangorerera no kũũraga akanjũraga. 15. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, tondũ ũcio mũndũ ũrĩa ũkoraga Kaini akarĩhio maita 7. Ningĩ Jehova Ningĩ Jehova akĩĩra Kaini, Jehova agĩĩkĩra Kaini rũũri nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa ũkamũkorerera ndakanamũringe akue. 16. Nake Kaini akiuma harĩ Jehova agĩthiĩ gũtũũra bũrũri wa Nodu ũrĩa warĩ rwere rwa kũu Edeni, rũrĩa riũa rĩrathagĩra. 17. Na nĩyo ya kũrĩkia. Na rĩrĩ, Kaini akĩonana na mũka, nake akĩgĩa ihu, agĩciara Enoku. Ningĩ agĩaka itũũra, akĩrĩtua Enoku, o ta ũguo mũrũwe etagwo. Jehova arathime ciugo ciake. Thengiũ nĩ gũtũthomera wega ũguo Nelson. Tũrũgame na igũrũ, tũhingũre ibuku rĩa nyĩmbo cia kũinĩra Ngai, 322 iria njerũ na 256 ũngĩmenyana na Jesũ. Ngĩmenyana na Jesũ, ũnyitane moko nake, wona ũtheri mwega ma. Ũngĩmenya Jesũ, wamũmenya, ũkwendana nake kũna, ũkĩona mũthenya mwerũ, wamũmenya Jesũ ki, ũkĩone gĩkeno gĩake, kĩrathimo gĩake nakĩo, wone kĩrambĩro gĩake, wamũmenya Jesũ ki, wamũmenya, ũkwendana nake kũna, ũkĩona mũthenya mwerũ, wamũmenya Jesũ. Ũkĩone tha ciake nyingĩ, ũhoreri mĩaka yothe, na gĩkuũ ndũgatigĩra,
nacio njega cia kwĩhokwo ũheane ngumo yake wamenya Jesũ Thank you mwathani nigetha nĩ tondũ wa gũtũma tũmenyane nawe. Kiugo gĩaku kiugaga atĩ we waraga metha ũharĩirie arĩi na rĩu nĩ tũkwenda roho waku mũtheru agĩtwarĩria nĩgetha tũtuĩke agũgũthikĩrĩria na kũmenya ũrĩa wendete. Maita maingĩ andũ manaria ciugo mwathani kũringana na experience na ũmenyo na hihi ũgĩ wao, no nĩ tũkwenda mwathani ũtũteithie mũthenya wa ũmũthĩ ũharũrũkie roho waku na nĩgetha tũgĩe na werũ wa gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku mũthamaki wa Israeli kĩrĩa ũharĩirie. Rĩu gĩtũhe thayũ mũthamaki na ũtweherie roho wa kwagaga ũrĩa ũtũmaga hĩndĩ ĩrĩa kiugo gĩaku kĩrario andũ makaga kũigua makauma makĩingĩraga. Tũkwenda kũgĩa na kũhorera nayo spirit yaku ya ma na ya gũtũra ĩgĩe igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. You may have your seats. Kanitha mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Jekai uguo. Thank you. Asante. Eni gaka nĩ kararia ngaigua nĩ karanjarĩrio nani gatiranyemekia. Njoera imoko manyu ũguo thĩinĩ wa mwathani. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ wa mbere gũcokeria mwathani ngatho nĩ tondũ wathana wega na ũtugi wake. Mũthenya wa ũmũthĩ niĩ nawe nĩtũhetwo mweke wa gũkorwo tũrĩ muoyo. Ũgĩthiĩ thibitarĩ thaa ici no ũkore andũ mararĩra helplessly, angĩ magĩfight nĩ tondũ wa mĩoyo yao, na ona angĩ matihorete mũno kuma maigwo mocarĩ. But me and you, Ngai agatwĩka wega agatũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake. Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Waiganjo na ngoro yakwa nĩ njega nĩ tondũ wa mwathani na mũno makĩria kũhonokia na kũnjĩka wega. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩtĩagĩra mũno ndĩ thĩ ĩno nĩ tondũ maũndũ marĩa mega ndanona niĩ makwa ndĩmoneire mahinda marĩa ngoretwo thĩinĩ wa kanitha. Koguo ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ngenagĩra mũno, nĩ ahonokirie mahinda marĩa ndetĩaga ndĩ kamwana kanini, ona rĩngĩ na rĩngĩ ngonaga thĩ ĩno ta yakwa. Tondũ mũndũ hĩndĩ atahonokete akoragwo na nguthi itarĩ njĩra, no mũndũ ahonoka nĩ ahoreragio nĩ mwathani, agĩa mbeca agakoragwo arĩ mũhoreru, ahara agakoragwo arĩ mũhoreru, agĩkĩndeithia gũgĩikaraga harĩ we, na rĩu ngenagĩra ũhoro ũcio nĩ tondũ wa tha ciake. Nashukuru kwa sababu ya uongozi wa kanisa, athuri ya kanitha kugerera my friend Elder Jogona, he is my elder. Nĩ tondũ nĩ maheire nafasi nĩgetha njũke twaranĩrie kiugo kĩa Ngai kanitha-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Niĩ ndĩ mũcirika wa kanitha ũyũ hihi nĩ tondũ arĩa matoĩ, although ndikoretwo ndĩ so much active, nĩ tondũ thĩinĩ wa mũtugo na mũikarĩre wa kanitha witũ wa PCA mũndũ akiuma kũrĩa rauma nĩ okaga na transfer. Gũkũ gũtikoragwo itherũ, mũndũ nĩ okaga na marũa. Na rĩu niĩ ndakĩrehire marũa makwa na mũtungatĩri, niĩ ndiĩ ndakĩhũrĩrwo thimũ kana ndiĩ nderwo. Rĩu niĩ ngoragwo gũkũ no ndiguaga ndĩ serious. He ũndũ iguaga wĩna sense of ownership. Njiguaga ndinjiũkĩtio kĩũndũ kĩho, no ngũgĩthiĩ na mbere gweterera nĩ tondũ marũi maitũ makĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa ũtongoria wa kanitha. Mimi niko na familia, niko na mke na watoto watatu. Mũtumia wakwa ndarĩ gũkũ, mekũrĩa PCA Loresho hamwe na ciana, tondũ mũtungatĩri wa tũrũgamĩrĩrio hiki nĩ arahũrwo transfer atwarwo Kareni, etwo Reverend Njerwa Wachira, and this was his day. Koguo twarĩkanĩra mathiĩ kũu na niĩ ngĩkoragwo gũkũ ũmũthĩ. Sunday sikuwa hapa pia nami. Kairĩtu gakwa nĩko gathomaga ithomo rĩa gĩthũngũ gĩtagwo Daisy Wanjirũ, nĩ kanene ndeciragia ngũtũra ndĩ mwana, rĩu niĩ ngũrĩte ngarora hamwe. Kairĩtu gakwa class 7 na nĩko gathomaga ithomo haha, and I thank God. Sikuwa hapa ndathomire kanitha wa Kingdom Seekers kũrĩa Karatina, na nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa Ngai aheire wa kũina nĩ thiaga ngahungura kanitha nyingĩ, na ndathiĩ kũu nĩ manjĩria Sunday kũrĩa ũgathoma ũgatwara ngeithi citũ. Nĩ mwaciamũkĩra mũkenete mũthenya wa Sunday, na inyuĩ nĩngwenda mũhe ngeithi. Ndigathoma gũkũ, ngathoma America. Ngathoma America. I will be fellowshipping thĩinĩ wa kanitha wa ACK St. Stephen Boston. Nĩkuo ngakorwo ngĩthoma, na Sunday ĩyo kana Sunday ta ithatũ ngakorwo ngĩtungata kũu nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtwo Nyandarua kwa Waru.
gatura getagwo Ngorika na Ngorika nĩ gatura gatiganĩrie mũno tondũ tũngiuga twathie na inyuĩ ũguo mũranyona ndĩna thuti ĩno ngari tũngĩgatuĩka gũkinya imwe no ikorwo ithiĩte garage tondũ gũtikoragwo bara na niĩ nĩ ndambĩrĩirie inegene rĩrĩa rĩũru mũno rĩa kũhũra thirikari ĩrĩa yarĩ ho na ngĩtuo chairman ya Kĩmemia nĩ aini arĩa makoragwo gũkũ mumĩte kũu Asamindo a Jose Gatutura a Kĩhenjo na Jaijai ngĩmacokanĩrĩria ngĩmera rĩu no nginya tũhũre thirikari icio nĩgetha itũthondekere barabara tondũ ithuĩ twĩna marĩtwa manene tũrauma haha tũgathiĩ kũndũ kũraihu no gwitũ watwara andũ makambia gũtheka nĩ ũrĩa gwĩgũtiganĩrie ngĩkĩambĩrĩria mbara ĩyo na rĩu nĩ tũthiĩte tũthondekeirwo no tũtirĩ tũragĩa rami na tũtikuĩte ngoro kũu nĩkuo ndaciarĩirwo nĩ mami witũ the late Jerusa Wanjirũ na mũndũ gwĩtwo Evans Njoroge na rĩu niĩ nĩ niĩ Kĩhinganda baba witũ na atumia atatũ na atumia atatũ wa mbere arĩ na ciana igĩrĩ no makĩhĩtania akĩmũte akĩoya ciana wa kerĩ akĩgĩa 8 na mami akĩgĩa 10 na nĩ njĩragwo he gakuire gagĩcokio koguo arĩ ciana icio ciothe I'm the last born no maũndũ macio mothe matirĩ magiria kĩrĩa Ngai augire nĩ ngatuĩka and that is what give me hope tingano icio cia marimũ mwathani arogocwo hingo ĩmwe ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ Gachagua arori mũthenya ũngĩ deputy president na ahũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ menyagĩrĩra mũgambo ũcio waku wĩinaga tondũ nĩguo ũrĩagĩra ngĩũria atĩrĩrĩ ũcio nĩ deputy president ũrahũrĩra thimũ niĩ mũndũ umĩte itũra rĩa Ngorika andũ macoke mauga gũtirĩ Ngai halo kaba gũtũrĩra Jesũ ũyũ niĩ ndereirwo thĩinĩ wa kanitha wa ACK kũu itũra rĩa Ngorika ona rĩkuo ndaigĩrĩirwo moko ngĩgĩkũra ngĩkĩigana na hĩndĩ ĩrĩa ndatuĩkire mũyuthi wona ndatuĩka nĩ ndanyita thing'a mũno nĩ nderiragĩria mũtungatĩri mũno Vika na ndarora mũtungatĩri ũrĩa atherete ũrĩa atĩtwo ngũkũ citũ ciarekia mami akatoya matumbĩ agatwarĩra mũtungatĩri akareherwo marenge akareherwo iria ngĩririo ũhoro ũcio mũno na ngĩenda gũgatuĩka Vika na rĩu nĩ nderaga mami wona ndarĩkia cukuru ngatuĩka Vika rĩu ndarĩkia form 4 ndeciragia nĩ ngũtuĩka Vika athuri a kanitha kũu rĩu nĩo makĩhetũkagia mũndũ magagĩgũthũrima ũguo makona umĩte kũ mũtungatĩri ndarĩ mũndũ wa gũkuora ũguo bwa rĩu marora makĩona ũyũ ndangĩtuĩka mũtungatĩri niĩ ngĩgĩciria rĩu ũndũ ũrĩa ingĩka mwega mũno rĩu nĩ gũtuĩka veterinary na ngĩciria rĩu wona ndatuĩka veterinary nĩ ndatonga tondũ onake veterinary ndathakagwo nake niĩ ndonaga veterinary akuĩte mbegũ cia thutha na thutha ũguo na mũtũngi nena nduthi ngambia kũrĩra nĩ kwĩrirĩria tondũ ũguo noguo ndakĩonaga ũkĩrĩ mwega mahinda marĩa ndatũraga na mahinda mamwe ma mũthenya ndarĩkia form 4 ngĩapply gũthiĩ gwĩka veterinary kũrĩa Hiti Doba na rĩu mũndũ ũmwe warĩ kũu Monjaru wĩtagwo Barak nĩwe veterinary ũrĩa warĩ igũrũ mũno rĩu ngĩkĩmwĩra niĩ nĩ ndĩrerirĩria gũtuĩka veterinary na ngathiaga gwake he ushauri arabu rĩu tondũ gwitũ kwĩna ng'ombe nĩ ndaikarĩte na ng'ombe rĩu nginya tũka-understand na ng'ombe okorwo ndĩraigua wega ndamĩrora ũguo nĩ ndĩronaga ĩno ndĩrĩ sawa onokorwo ndirĩ sure nĩ mũrimũ ũrĩkũ ng'ombe ĩno ndĩrĩ sawa rĩu nĩ ndaikarĩte kũu tũkanyitana na ng'ombe tũgakĩaragia nacio tondũ kwarĩ na gatendency karĩ ho warĩkia cukuru no nginya wĩikare mwaka mũgima kũu ndũrĩ wĩkaga niĩ ndiũ maũndũ macio maumĩte kũ wĩikaragia kũu ũguo ũrĩmaga wĩkaga maũndũ maingĩ na no ũgathoma okorwo nĩ ũrathoma okorwo nĩ ũrahika no ũkahika rĩu niĩ ngĩkĩrĩkia no hingo ĩyo twagĩtwaraga kũu twĩna veterinary njetereire njĩtwo veterinary akĩnjĩra atĩrĩ rĩu tũrĩthiaga nawe ngathi ngĩkuonagia marĩtwa ma ndawa mĩrimũ ya ng'ombe then ũndũ ũrĩa funny ng'ombe cia itũra rĩmwe ciarwaraga mũrimũ ũmwe rĩu nĩtwamenyaga nĩ ngaĩ na ECF na ndawa rĩu nĩtwamenyaga gũtukania tũkuua ndawa ithatũ hĩndĩ ĩmwe twathiĩ akĩnjĩra rĩu tondũ nĩ ndona nĩ ngũthomithĩtie na nĩ tocikĩte ũrĩa ndĩrenda wĩke gacaũ gaka tũgĩthiĩ kwa mũthuri wetagwo Kĩrienye nĩ ahurũkire ũhoro Kĩrienye ũnjohere na nĩ akuire tũgĩthiĩ kwa mũthuri wetagwo Kĩrienye tũgĩkora gacaũ akĩnjĩra si umeshajua kutengeneza ng'ombe sasa this is your time niĩ akĩnjĩra ũrĩa ngũthecaga gacaũ kau ngĩkĩoya ndawa ngĩgĩtukania ngĩmĩruta rĩera na ngĩkagũtha na haha thutha kahorere ũrona kahutahutagia ũguo ngĩkahũra cindano gagĩikia thari twakinya na ngĩrĩhia 400 anyonetie nginya kũrĩhia twakinya na hau twathiaga magũrũ tũkĩhũrwo thimũ nĩ mũthuri ũgĩtwo Kĩrienye agĩtwĩra gacaũ nĩ kahurũka ũhoro na rĩu ngĩra ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ tũcokie mbia tondũ ndaigua ndikinyanĩire akĩnjĩra hapana sisi tunatibu Yesu anaponya imeshafariki
Wathani arogocwo. Umuthi ndirenda tutwarie horo wa kiambiriria kero thiini wa muturire waku. A new beginning in your life. Na nĩ twathomerwo ithomo rĩega mũno. Twĩrwo atĩ nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Kaini na nĩ kwarĩ na mũndũ wetagwo Habili. Na marĩ ariũ a mũndũ gwĩtwo Adamu. Biblia yuga wega mũno atĩ Kaini agĩtuĩka mũrĩmi nake mũndũ gwĩtwo Habili agĩtuĩka mũrĩithi. Na o mwaka nĩ mathiaga kũruta magongona nĩgetha magĩkenie Ngai wao. No hĩndĩ ĩrĩa mathire kũruta igongona, Kaini nĩ wambĩrĩire kũruta igongona, agĩtwara magetha make akĩrutĩra mamwe akĩrutĩra Ngai igongona. Nake mũndũ gwĩtwo Habili akĩoya rũũru rwake rwa maciaro ma mbere agĩtwara akĩruta igongona. Ngai akĩenda igongona rĩa Habili agĩthũra igongona rĩa Kaini. Bwana asifiwe. Njoera guoko gwaku ndũrĩ ũndũ ũraigua. Woi. Iko shida sana. Iko shida sana. Ngai akĩenda igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Habili agĩthũra igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Kaini. Ngoro ya Kaini ĩkĩihũrwo nĩ wĩiru. And there are two things that are so common thĩinĩ wa rũgano rwa Kaini. Andũ moe Kaini na ũhoro wa wĩiru. Hello? Andũ moe Kaini na gũcangacanga. Christmas twaragwo ndũkaumenja nĩ ũkuona mũtaco wa Kaini twĩ ciana ũkĩgera mabati-inĩ. Icio nĩcio ndĩire andũ moe Kaini mũno acio. No nĩ ngwenda ngwĩre ũndũ ũmwe. Kaini nĩ arathimirwo nĩ Ngai. And I will show you how. Maandĩko mauga Ngai arathima, enda igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Habili. Ngoro ya Kaini ĩkĩihũrwo nĩ wĩiru. Kũrĩ andũ makoragwo na wĩiru. Elder. Na me kanitha-inĩ. Atĩ ũngĩona nĩ ũragũrire nguo njerũ. Arakaraga. Ona angĩkũrũma ndũngĩthondekeka. Angĩkũrũma ũguo nĩ kũigua wĩiru. Ona wĩna gakari kerũ. Araraga akĩhoya kagũthwo mũhanane. Hello. Kũrĩ na mũtumia ũmwe warĩ charity wa kanitha witũ wa PCA Women's Guild. Mũtumia ũcio arathimĩtwo mũno na bũrũri wothe nĩ oĩkaine. Na mũtumia ũcio ndete Ngai na arĩ mũtongu mũno. No mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ arwarire na agĩkua. Na arĩ na ciana ithatũ. Na ciana icio arĩ nacio ithatũ ciarĩ Amerika. No karĩa kanini karĩa Amerika karĩ cukuru. Na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio akuire, mamborezi make mekagwo in one of the best estates ta kũrĩa Ruda for instance. Atungatĩri mathiaga kuo o mũthenya tondũ ona nĩ mararĩa wega. Ateti na atongoria othe nĩ tondũ mũtumia ũcio arĩ na mbia marokaga kuo o mũthenya nĩgetha meke macakaya ma mũtumia ũcio. Na hĩndĩ ĩrĩa akuire mũthenya wake wa mathiko wakinya, ciana ciake igĩũka mbere igĩrĩ. No karĩa kanini gagĩũka mũthenya wa mathiko gakinya airport gakĩoya taxi na ihenya na gagĩũka. Mathiko ma mũndũ mũtongu matithikaga na gworo ũguo. Mekagĩrwo kĩharo-inĩ na nĩ kũrĩ order ĩkoragwo kuo. Nĩ gũkoragwo nginya nĩ mĩgeka ĩngĩ mĩtune nyonaga. Na Mwathani ndakũhoya ũmũthĩ ingĩkahurũka ngathikwo wega piũ. Mathiko wonaga nginya andũ matirario ro ũguo fararara na matiaragio na microphone nyitĩte, aragio na microphone ũrũgamĩte. Ta mangĩ ndarĩ macio ma brother ya Gachagua. Kũu ngĩtwo nĩ ndarĩ program-inĩ ya kũina. Kũu gũtirĩ kuoya microphone wĩragia andũ ruca mĩguu. President ye hau. Nĩ ũrũgamĩrio microphone ũkaigĩrwo na nĩ ũrũgamĩrĩrwo nĩ security. Ũraina wĩ thĩinĩ wa roho no ndũrĩ sure, ndũrĩ serious. Mwanake ndirokire gĩkora mathiko ma nyina ũrĩa me manene. Akĩrorera itũra rĩu akĩona kĩwanja kĩihũrĩte, akĩona nginya president, akĩona moderators, akĩona SG witũ gwĩtwo Waihenya, othe me kũu. Agĩthiĩ agĩteng'era he mũtongoria wa ibada akĩmwĩra ngwenda kũhonoka tondũ angĩkorwo maya nĩ mathiko ma mami witũ mahana ũguo, niĩ ndirĩ na nganja atĩ mami witũ arĩ igũrũ, na tondũ ndirĩ mũhonoku nĩ ngwenda kũhonoka. Magĩkena na makĩgoca Ngai makiuga ameni, tocio uga ameni. Na hĩndĩ ĩrĩa mahoirwo mathiko magĩgĩthira, no ũtukũ wona gwakinya akomete akĩrota gĩcererwo nĩ mũraika. Arĩ kĩroto-inĩ agĩcererwo nĩ mũraika. Akĩrwo atĩrĩrĩ, akĩra mũraika atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrahonokire nĩ tondũ wa kwenda na kuona ũrĩa mami arokĩirwo mathiko na arĩ mũtumia wa goro na wendete Ngai na atũrĩte kanitha-inĩ. Na makĩũrũranga na mũraika akĩambia kuona njĩra cia thahabu, akĩambia kuona Isaka, akĩonio Jesu Kristo, akĩona Ibrahimu na akĩona Musa. No makĩũrũranga ũguo agerete njĩra cia thahabu,
akiambia kuona andũ othe, but in his mind he want to see her mother. Na hĩndĩ ĩrĩa ororire akĩra mũraika niĩ ngwenda kuona mami, tondũ ũcio nĩwe ndĩraigua micĩte piũ. Mũraika akĩmwĩra ũkwenda kuona mamu wanyu, ũka ngũtware. Magĩthiĩ mũraika, hĩndĩ ĩyo mwanake nĩanogire akĩũrũrio, agĩthiĩ agĩkora handũ harĩ na nduma njirũ gũkĩra rami. Akĩrwo haha hena irima iriku mũno, na gũkũ nĩkuo mamu wanyu arĩ. Na ũngĩenda kũmũhonokia, no mũhonokie. Na githĩ ndakĩũĩ mũgambo waku? Ta inamĩrĩra haha, wĩikie kamũkanda, ũcoke ũmwĩte, tondũ nĩegũkũigua na nĩũkũmũhonokia. Hĩndĩ ĩrĩa nyina aiguire agĩtwo nĩ mũriũ gwĩtwo Kamau, akĩmwĩra mũriũ wakwa honokia, nĩ tondũ gũkũ ndĩ nĩ kũũru mũno na kwĩna thĩna. Kwa ngoma ndarĩ wika, marĩ na andũ marĩ aingĩ mũno kũu nduma-inĩ. Mũraika akĩmwĩra harũrũkia kamũkanda. Hĩndĩ ĩrĩa arĩa marĩ nao kũu maiguire agĩtwo wa Kamau, makĩmwĩra wa Kamau witũ, ona ithuĩ nĩ tũkwenda kũhonoka, nĩ tũkwenda gũteithĩka. Hĩndĩ ĩrĩa nyina Kamau aiguire aya marenda kũhonokio nĩ mũriũ, amerie nĩ hanyu mwande, ũcio no wakwa ndiĩciarĩire, ona inyuĩ ciara cianyu ciũke imũhonokie. Kamau akĩgucia nyina, no amũkinyia haha taumĩrĩte mũkanda ũgĩtuĩka, agĩcoka thĩ. Mũraika akĩmwĩra kau ka wĩiru, kau gatheri nĩko karatũmire mamu wanyu acoke thĩ, kana wae kũmũhonokia. Kaini arĩ mũndũ waihũrĩtwo nĩ wĩiru, no maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani, atĩ Ngai arakario nĩ igongona rĩa Kaini, akĩigua wĩiru na akĩra mũrũ wa nyina mathiĩ handũ mũgũnda-inĩ, na athiĩ kũu akĩmũraga. Haha horo nĩ horĩ. Maandĩko maugaga Ngai akĩrakara, na hĩndĩ ĩrĩa arakaririo nĩ Kaini mũno, makĩambia kwaranĩria na Kaini, akĩmũria Kaini, mũrũ wa nyũkwa eko? Kaini arĩ mwariago nĩ piũ. Akĩra Ngai, ũranjũria ũhoro wake karĩ niĩ ndĩmũroraga? Ngai akĩmwĩra, thakame ya Kaini ya mũrũ wa nyũkwa Habili nĩ ĩrandĩrĩra, tondũ we nĩ ũrĩkĩtie kũmũraga. Ngai akĩrakara akĩambia kwĩra Kaini ciugo nditũ, amũtigire irumi ithatũ. Kĩa mbere akĩmwĩra, tĩri ũcio ũrandĩrĩra ndũrĩ hĩndĩ we ũgagwĩtĩkĩra. That is number one. Number two, gũtirĩ kĩndũ ũkahanda gĩkamera thĩinĩ wa tĩri ũcio. And number three, wenda gũtua mũndũ ũgũtũra ũrũraga, ũgũtũra ũcangacangaga thĩ ĩno ya gĩthũngũ ĩmwĩtaga wandara, kana ĩkamwĩra you will have a fugitive or vagabond spirit. Roho wa gĩthagathago. Gũtirĩ ũndũ mũru to ũngĩnyitwo nĩ roho wa gĩthagatho, mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani. Ndũiganagĩra handũ, na kwĩ ndĩ roho ũcio wanyitĩte. Oni mũrona hangĩtĩa. Roho ũcio kĩnyita. Ndaheirwo nĩ mũtumia wakwa, ndĩrenda ithire hau hau. Ũguo ithire, ona ndoragia kaba Ngai angĩekĩria kanyororo haha, tũgaturũragĩra. Twathiĩ mũcemanio, ndaikara thĩ ngaigua gĩtĩ nĩ kĩrahiũha, ndĩrenda gũthiĩ. Kũrũra ngaigua gũcangacanga. Twathamĩra nyũmba ngaigua ndĩrenda ĩngĩ. Nĩguo Ngai andeithire kũmenya, we wĩna kaũndũ karakũgia thĩinĩ waku. Ngai nĩguo akoragwo hana. Ta rĩu gũkũ o mũndũ nĩ kaũndũ karĩa kamũgiaga. Kamũndũ na gũtirĩ mũndũ ũkohege thĩinĩ waku kau. No nĩ ũiguaga kau nĩ gakwagithagia thayũ. Ona wathiĩ harĩ andũ, ũiguaga gĩkwagithia thayũ biũ. Ona mũtumia wanjĩrie, niĩ mwaiga njũma njiguaga ũru. Ingĩona mwana wakwa wa mũndũ ũngĩ mũrathime, njigua gwake na graduation, njigua ata ingĩkua. To ciake nyita noti nĩũĩ enako no ndarera andũ. Wathagia rogo ũcio. Kaini hĩndĩ ĩrĩa arumirwo irumi icio ithatũ nĩ Ngai, verse number 13 yugaga atĩrĩ, na nĩyo ĩngenagia mũno. Kaini akĩmenya ũrĩa ararĩrĩria nake ena hinya igũrũ mũno na ndĩngĩhota kũmũtoria. Biblia yugaga Kaini akĩra Ngai atĩrĩrĩ, ihera rĩu nĩ inene mũno Mwathani, ndingĩrĩhota kũrĩtiria. Ngoro ya Kaini ĩkĩambia kũgũagũa, nĩ tondũ nĩ amenyire Ngai ena hinya na no ahote kũmwĩka ũguo. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Ngai era Kaini atĩ amũruma irumi icio. Kaini akĩmwarĩria akĩmwĩra, ihera rĩu nĩ inene mũno. Biblia yugaga Ngai akĩambia ningĩ kũigua tha. Akĩra Kaini atĩrĩ, Kaini akĩra Ngai atĩrĩrĩ, ihera rĩu nĩ inene mũno, ndingĩhota kũrĩtiria, na mũndũ ũrĩa ũrĩcemanagia na niĩ nĩ kũnjũraga akanjũraga. Ngai akĩambia kũigua tha, mũrata wakwa, mũrata wa Mwathani. Akĩra Kaini atĩrĩrĩ, ndagwĩkĩra rũũri, I put you
a mark ati ono ngacemania na mundu gutire mundu gagweka uru. Mandiko maugaga atiriri, Ngai ariria Kaini na aigua tha, Kaini agithama. Na niwe ndenda ukuonia Kaini arathimirwo. Tondu andu aingi ungimoria nginya ithuĩ Kristiano moi Kaini ni arumirwo biũ. No Kaini agithama itura riu na athama na athie agithie itura ringi na ari na mutumia, na nie ndiwe mutumia Kaini aciaritwo no. Tondu rira ikorwo Ngai ugaga athi aumbire Adamu etiguo akiumba Hawa niguo uguo nio mari guka thi kana nyina athi. Adamu agiciara u Kaini na magiciara u mutumia ake umete ku. Wewe na riboti magithie na makigia mwana ugwitwo Enoch. Magia mwana wetagwo Enoch. Biblia yuga atiriri, Kaini athi itura ringi agiaka city. Do you know what is a city? City comprises maundu magoro na mahinya. Korwo ni umuthu turaria uhoro wa city, Kisumu City. Kisumu City ikoragwo ina airport, ni koragwo na railway stations, na ni koragwo na maofici maria magoro. Mundu ucio rakasete ari murume. Mundu rakasete ari murume. Mwathani arogocwo. Ngai akaiguira Kaini tha na akimuhe a new beginning. This is my prayer to you today. Ate Ngai arokwekebereria kero muturire waku. Mandiko maugaga ungithoma na hau mbere, Kaini ciana ciake agera mundu gwitwo Enoch. Ungithoma kuma number 14 yamba kwaria horo wa ruciaro rwa mundu gwitwo Kaini. Ciana iria cietaga guka Kaini cikirathimwo muno, nicio ciari ahuri a mahiga magoro. Aini aria mari agoro muno mari a mundu ugwitwo Lamek. He kimwe gietaga Kaini guka gietagwo Tubali Kaini. Tubali Kaini ari mwitei o we wega, tondu nginya wene wari na mbeca iria nyingi no wari muigi wa igina. Migonda yari agoro na thahabu ciothe ciari ciake. Kaini akirathimwo ni Ngai. Ni kuri maundu nie njagirwo ni gweka onawe nigetha Mwathani ahekebereria kero, na ni kuri maundu wagirwo ni gutiga onawe nigetha Mwathani akwekebereria kero mu Kristiano muthenya wa umuthi. No nginya ugie na faith thiini wa Mwathani. Nie ndi kuria gwitũ Nyandarua ngithoma muthenya umwe ndi form 3 ngirora uguo ngiona nie ndithomeire kigeranio na kigeranio kiu giari serious muno, na riu ngihota ku mobilize tondu I was a prefect. Ngira arutwo wenzangu riu ura tugwika ni tukugoma tuinuke tokera yo atigitie thiko ta ithatu na ndianyitaga kindu ndiraigua wega na magithikiriria wega muno. No ngimena riu ri kwindu makorwo gukumena muhahe muru muno me mucene ni tukunywa muma nigetha matikana ubure no. Riu ngimena tugweka tukuruga turungi tukirara tukiruga turungi tondu riu andu amaruga cukuru ni makomete twikira macani totiakire kindu kingi tukiya macani ku cukuru na mai ukanywa oge kundu atiri muma ndukana ubure ore kana ri no atongoririe mugomo na magikinywa muma makinywa mugumo hothe na tukiambiriria mugomo na tukiora cukuru. No ni kwagire na kindu gitagwo screening. Tugigetio mundu muciari mami witu ari mungathia muno na ni aiguite itura tari nie ndirare na bari moja mugongoni horo cio na ciathire tu ndeto na kira kundu ara gitora my sister inde twathire. The screening was done na ngeigatwo cukuru yo Kaimana. Kinya mothe thitima ciakwa ikihorio cukuru-ini iyo. Riu muthuri umwe, because I was very active, ndathaka na jeshi ya Lanet the high school, ndari mundu wa sports muno tiga muona ongeithia. Riu muthuri umwe akigua ari elder wa PCA athuria nega mahoyagirei, akigua mundu gwitwo Waiganjo ne raigatirwo na ni ari na high school yake, a private school, akingira na agikijokia cukuru form 3 ndiarihire kindu ona form 4 ndiarihire kindu. New beginning in your life. Muthuri ucio agituma nyambie guthura kanitha witu wa Anglikani kwa Jona ndarikana mwarimu ucio ari wa Anglikana no ari secretary. Agituma athure Anglikani akinyenda akandwaraga PCA tugathia nake district de cukuru ngahunjagia mathaa ma hwaini ku district ni caitura ria cukuru iyo na ngigena kiambiriria kiero na ngiambia kwenda mitugo na miikarire ya kanitha wa ACK. Mwathani arogocwo. No nginya ugie na horo wa kwenyihia, no nginya ugie na faith. Hindi yo
ndiko cukuru nio ndathie tukiga na group ya mahoya nende twagire na group ya mahoya, we had like 20 brothers, na tukeranaga ona twarikia cukuru na irekanno cia andu ni ciaga kuhinga no cia Ngai ni hingaga. Tukeranaga ona twarikia cukuru ni undu uria tukiendanite guku tutikanorano na miaka igana ria 16 ingigakorwo iho tugethanaga amwe tha icio ndi kuria mari na riu ninge tugikorwo na horo wa mahoya tugikirikia cukuru ndirari horo wa faith murata wakwa nigetha ugie na new beginning. Mwanake umwe etagwo Koech nyina ari muthini muno in such a way that oka kurimia mafuti nigetha fithi yake irutwo hari mafuti-ini ma cukuru. Ithuothe twikirikia cukuru tu aria mahetukire makihetuka aria maguire makigwa no ndoro makagia aria maguire ona nio membia wanjitaga ndimaina na riu nyona marandikite andu angi njoya atongu muno twari nao ngarigwo kai guthiaga atia. Hindi iria twarikirie cukuru andu othe magigithie kuria magithire nie ndiathomeire veterinary by the way ngigithomera courses ingi cia guthondeka computers and systems no twarikia mwanake ugitwo Koech agikorwo mundu desperate muno na muturire na riu uri gwathire tukiambia kumuhoyagira tukamwira Koech Ngai ni aratwariria tugakimuheaga hope muno. Koech agituika beba kari na hinya muno kana githuri kinene muno kamunandika na kari kamukuhi uguo kaiga na full stop tumurutura tukuhi. Koech agithie Embu na agituika beba in one of the biggest hardwares. No my brother omwe wetagwo Kamau akanjiraga I have a burden for this young man. Na muthenya umwe akiuria Koech thimu akimura atiri Koech kwina recruitment ya borithi na riu uri gwika thi ugerie. So Koech agithia agikigeria agitengera agikorwo ena bemwe agikorwo mwiri wake ni mwega ndetha ukangitie no akiri aterere wega na thabai. Koech agikorwo ndari na thina no hakinya hakuraiha na niho ha mwisho itimu rigirirwo Koech akanyiha wekinya ihinda ringi ningi Koech mwanake ucio na murigo wake akimwira Koech kwina recruitment hindi andu marikia college makorwo na githina gia guthoma ngatheti mone mawira riu ni athomaga muno akiona kwina recruitment agithie the same thing happened no ria mwisho Koech agikua ngoro. The same gentleman akimwira Koech Ngai ni aranjaririe iguru riaku na ranjira riu ni hinda riaku ria gushine na kwina recruitment Afraha Stadium ya jeshi. Koech akimuria kai gukiraiha kai gukigucio ngiraihe tondu hau no ngigwagira akimwira tie kwerehe ngano agigithie na recruitment ikiambiriria. Koech agitengera agicinda ihenya. Koech arora mwiri wake magegwa na 58 arora maundu mothe make Koech ni mega no gwakinya ha gukuheha o haria buatagirwo na wira wa borithi noguo mwetha mutari cati maundu maria mangi mothe elda andu mathiaga mukero mukena thuti na tai no borithi mwetha mutari cati ona andu maikarite kuri gutangurwe kiwanja. Koech aikarite thi gukiura mbura yari nene muno aria moya Afraha Stadium ni iri muthanga muingi muno Naikuru na hindi kwaurire mbura yari nene muno endwa kwa thiini wa Mwathani mundu uria wathimanaga uraihu agikorwo nake ni aurirwo na ni aramboeka gugikinya ni tani ya Koech thigikorwo ni hehire muno oguo Koech hindi ria okire itimu rigwo rigiikuruka thi Koech akiraiha gukira itimu akihetoka. As we speak Koech is a senior man in the army. He is in Gilgil. Tuturatu the kana Koech. Riu andu matimenya kamundu kau kuria kagerire. Faith in Christ Jesus can give you a new beginning. Mwathani arogocwo. Thutha wa kwenyihia gwa Kaini akenyihiria Ngai na akiona ndena choice. Akira Ngai, this punishment is more than I can bear. For you, brother and sister, nigetha ugie na new beginning thiini waku no nginya wage uhinga. Mutungatiri mwa kanitha witu wa PCA ari muhunjia muno hunjagia gathigino guo hunjitie haha Ngai ni mwega mutumia wakwa ndari guku na hunjitie gathigino guo thiginite andu na atumia guild na elders me haha makiria raizi mutumia mutungatiri ndari kuo no riu kire wira wa thuri kanitha gukioragia kure mutumia wa mundu akiri na githe ti mundu aragoka na mutumia wake agoka na raigua nderenda ukimuhura ni mundu mugima na ifoko na mwakikanirie makiona mutumia wa mutungatiri ndari kanitha ndari horo wa hypocrisy no maikarite haha uguo maikarite makiona mutumia wa mutungatiri akiingira haria thutha kanitha-ini gukirite uguo akuite mattress na rorigi kamithi gake kari karaihu gukira skirt ari na slippers ya green na ya blue
Kihe kiake kiria kinene gikuite gite kia migate na kiria kinini gikuite mukoro wa ngima na nĩ kũingĩra maraingĩra kanitha. Atumia makiona mutumia mutungati ni agũrũka magĩteng'era ihenya kũmũhĩta makĩmwĩraga nyina Kamau nĩkĩ kũrathiĩ akamwĩra harĩa mbere na serious makamwĩra hihi mwathani agocwo ti ũmũthĩ harĩa mutumia akĩingĩra biũ na hĩndĩ ĩrĩa okire akinya haha mbere tondũ nĩ amakĩririe hinya mũtungatĩri akĩmwĩrorithia kũmwĩthekithia akĩmwĩraga wa maĩni ũhana atĩa kaĩ kũrathiĩ atĩa mwathani agocwo akamwĩra kameme aenda microphone mutumia mũtungatĩri ndarĩ na choice no kũmũnengera kameme na hĩndĩ ĩrĩa mũnengerire mutumia agĩcoka makinya matatũ thutha andũ mecirĩtie nĩ mũgũrũki akĩmwĩra mũthuri wakwa nĩ ngwendete mũno no ũmũthĩ ndoke tũikarage nawe kanitha-inĩ for 2 reasons. 1, hĩndĩ ĩrĩa wĩ kanitha-inĩ wewe brother ya Jesu no twĩ mũciĩ wĩ ngoma we tondũ rĩ bara ũtangĩhũra nginya kumfu karate na chini kwa chini na mutumia akĩrakara akĩingĩra vestry maikarage kanitha-inĩ mũtungatĩri akũhuoka atĩa ũhinga mũrata wakwa ndũngĩtũma ũgĩe na new beginning thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitetwo na mĩgwate arĩa manyitete mameraga tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa mwarĩore mũtũkenie Ngai mũtowe Ngai Ngai mũtowe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ nacio nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga cirĩ ũira arĩa matũnyũrũragia mamenye wothe mũrũ wa mũndũ ohorete nĩ muohore gũtirĩ na igai rĩao Ngai mũtoe Ngai witũ Ngai mũtoe ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra twĩ Ngai mũtoe Ngai mũtoe Ngai witũ Ngai mũtoe atariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra. Irekanĩro cia andũ nĩ ciagaga kũhinga no irekanĩro cia Ngai itũraga cirĩ na amina. Ngai aromũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. As we come to the start of next year 2023, it is my humble prayer in the Lord atĩ Ngai akũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Yawaya gũkorwo nĩ ũrageretie biacara nyingĩ owaigaga biacara haha mũkũyũ gakahurĩrio rũkũngũ nĩ marori gagathira. May the Lord give you a new beginning. Waya gũkorwo ciana ciaku cia gũtuire ngombo ũtũraga na ruo na wĩriragĩria mĩciĩ hene tondũ gũtirĩ ũndũ ikuaga cikũigua ciatuĩkire mbura matũ. May the Lord give you a new beginning. Kaini thutha wa kuona ndarĩ na ũndũ angĩhota enyiherie Mwathani nĩ aheirwo kĩambĩrĩria kĩerũ. Mũrata wakwa mũrata wa Mwathani wenyihirie Ngai gũtirĩ ũndũ ũremaga Mwathani gũtirĩ ũndũ kĩriga harĩ Ngai. Ngai arokũhe kĩambĩrĩria kĩerũ.
niĩ nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno ndĩ thĩ ĩno. Kwĩ mũthenya ũmwe ndakinyire handũ mũtũrĩre wake ngĩona mũtũrĩre nĩ waritũha mũno, na ngĩciria rĩu ũrĩa ngwĩka, tondũ nĩ ngĩthomira nĩ njagire wĩra ngũtuĩka ndagĩtarĩ wa andũ. Niĩ mũrona niĩ ti atĩ no habainti mũndũ atĩ ningĩ mũtinde mũgetha atĩ ndagĩtarĩ. Angĩciria rĩu niĩ nĩ ngũtuĩka ndagĩtarĩ wa andũ no nĩ wa ndawa cia mĩtĩ. Ici itirabatara ũthome na ona nyua ũngĩnyua mwarobaini rĩ ndũhotagia mĩrimũ 40. Ona akĩaga kũhonia iruĩ ndũkũhonia ndira. Ndangĩambia gũkenderia andũ ndawa mũno na ngĩenderia andũ ndawa mũno. No nyendeirie andũ ndawa mũno mũthenya ũmwe wa mĩthenya na ngĩgĩa na kliniki by the way ndarĩ serious. No andũ nao mũkorwo mũhana ta ndũngĩokire ũndũrĩ thura wona mũndũ ndarĩ arathomera ũhoro wa mĩtĩ ndarĩ aramenya na maragara-ini andũ. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya ngĩarĩrio nĩ Ngai akĩnjĩra I didn't call you for this. I want to give you a new beginning. Ngĩhoya Mwathani ngĩrĩra mũthenya ũmwe mũtumia okĩte na kana gake na mũthuriwe na nĩ maraigua kwĩ ndagĩtarĩ ũrokire na rĩu na gũkũ mawingu wahĩtũka matugu ĩtagwo atĩa mwingi na ngwanja ngĩgwa na ngari ĩgĩthira ndiahutirio. Mũtumia ũmwe agĩũka na mũthuri na mwana wao makĩndehera makĩnjĩra mwana ũyũ witũ akoretwo na kĩbaba mĩaka 10 na tũrerirwo we gũkũ gũtirĩ mũrimũ ũrakũrema. Ngai rĩu ngĩka atĩa ũngĩambia kũ? Ngĩmaramba mũikare hau ngĩthiĩ na hau ngĩhoya Ngai mũno ngĩamba kwehera ũguo na hau ngĩthiĩ ngĩhoya Ngai mũno. No hoete mũno Mwathani akĩnjarĩria akĩnjĩra Waiganjo andũ acio faith yao ĩramahonia. Ngĩũka ngĩmahe ndawa na ngĩmera mũke thutha wa thikũ 4 makĩnjĩra gwaga o mũthenya ndagũire. Ngĩthiĩ na mbere kũhoya Ngai ngĩhoya Ngai mũno ngĩoya namba cio ndĩmarũmagĩra as we speak mwana ũcio nĩ atigire kũgĩa. Mwathani arogocwo tondũ wa kũgĩa na gwĩtĩkia Mwathani mũno. Kũrĩ maũndũ mũndũ ekaga moneka me ma kawaida no ti ma kawaida nĩ tondũ wa exercise faith thĩinĩ wa Ngai. Ndamũhoera mũthenya wa mũthĩ arata akwa Ngai aromũhe na kĩambĩrĩria kĩega mĩtũrĩre yanyu ĩrogacĩra nĩ tondũ wa tha ciake na ũtugi wake. Nĩ tondũ wa ũrĩa Kaini enyihĩirie Ngai thiĩ na mbere na kwĩnyihĩria Ngai akĩoya kĩambĩrĩria kĩerũ agĩtonga agĩtuĩka gĩtonga kĩnene nginya agĩaka city. Ngai arotũma mwĩkage maũndũ matarĩ monwo nĩ andũ na matarĩ maiguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. I want us to pray. One thing I know, there is nothing too much for our God in heaven. Gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai mũno. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndarwaririe kana gakwa gakĩihũra bũrũri wothe na mwana wakwa ndarĩrĩ andwarĩte up to date I've never been able to understand. Tondũ mwana wakwa ena 2 and 3 weeks nĩ ekagwo dialysis ya higo, ena 2 months nĩ arutĩtwo higo ĩmwe. This story is just for another day. Gũkinya handũ arata akwa othe makĩnjũrĩra ngĩthĩna ndarĩ na mbeca mũno ngĩhara ngĩtigwo ndĩ zero for 9 months mũtumia akwa wodi njikaraga mũciĩ oro ũguo mũtumia akwa wodi but God came through. Ngathiaga prayer center ngĩhinga kũrĩa na kũnyua na mũtumia wodi na kĩndũ mwĩra arata akwa thĩinĩ wa Mwathani gũtirĩ ũndũ wanatuĩka kĩriga mbere ya maitho ma Mwathani. Gũtirĩ ũndũ waritũhĩra Ngai. Maũndũ maya kũritũhĩra andũ athuri a kanitha maya kũnoga niĩ ndĩ Waiganjo ndaga kũnoga no Ngai ndanogagio nĩ mũndũ. Rĩĩtwa rĩake rĩrogocwo. Ndĩrenda kũhoya hamwe nawe. You have faith wherever you seated. O hau wikarĩte. Ũndũ ũcio ũrehokera Ngai nĩ maũndũ manene ũrata mangĩkũraga. I want you to have faith in God. Because this is a day atĩ Ngai aratũhe a new beginning. Ta ũrĩa aheire Kaini. I want us to pray together. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Nĩ rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe. Nĩ rĩnene. Nĩ rĩnene. Nĩ rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe. Nĩ rĩnene. Nĩ rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe. Nĩ rĩnene. Nĩ rĩnene. Nĩ rĩnene gũkĩra marĩĩtwa mothe. Nĩ rĩnene. Nĩ mũrekeirwo. Niĩ morekeiro nyonaga magegania Jesũ akĩmũrĩka nĩ mũrekeirwo niĩ nĩ mũrekeirwo nyonaga magegania Jesũ nĩ mũrekeirwo niĩ nĩ mũrekeirwo nyonaga magegania
magegania Jesu akimurika nemorekeirwo niĩ nemorekeirwo magegania Jesu Mwathani nĩtũgũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ. And because God, you've been so gracious and faithful to us, nĩ ihoya rĩa kwĩnyihia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũtũmũrĩkĩre. Nĩtũcomanĩtie na mathĩna maingĩ Mwathani magakĩria meciria na ũgĩ witũ. No nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ ũratwarĩria ũmũthĩ atĩ nĩ ũratũhe kĩambĩrĩria kĩerũ. Kũrĩ na andũ marĩ na ndwari Mũthamaki ikinyĩte handũ ndagĩtarĩ makamera itingĩhona. Marĩtwa marĩa mothe maritũ magwetagwo thĩinĩ wa ndwari ti kĩndũ harĩ we. Under the mention of your name, demons bow. Under the mention of your name, terminal illnesses come to an end. We humbly pray for your favor upon our lives. Twahoya Mũthamaki wa Israeli wĩingĩrĩre. Nĩtũgũgũthaitha gatũrũme ka ũthingu nĩ tondũ wĩka magegania wĩihũrĩte hinya. Nĩ kũrĩ o mũndũ wĩgĩkĩro gĩkĩ na arĩa nĩ mabataro make. Kũrĩ hihi mũndũ wahoire tũgĩkĩra mwaka 31st akiuga ena grievances imbere yaku. Ingĩ nĩ ciahingire Mwathani amũkĩra ngumo na ũgooci. Ciangĩ Mũthamaki wa Israeli itihingĩte Mwathani nĩ twĩ no kũhingia. Shaitani no wonete tũgwĩte mũno Mũthamaki. No nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ tũgũkĩra rĩngĩ torĩa Ngai wa Israeli atũraga muoyo. Mũthamaki wa Israeli ngoma endaga gũtũnina. But nĩ twagũthaitha gatũrũme ka ũthingu. Mũthenya wa ũmũthĩ mweri 11 December 2022, that we will not sing the same song come year 2023. For you are going to give us a new beginning for your own glory. Kuna wazee wako hapa Mfalme wanakutegemea. Bwana tunawahifadhi katika neema yako. Kuna wanarika Mfalme wako hapa wengine wametaabika wanatafuta kazi. Kila mlango wanaoubisha Mfalme inakuwa ni vigumu sana kwa wao kusaidika. Si wewe Bwana ulitengeneza njia pale Israeli walipokuwa wakitaabika. Mũthamaki wa Israeli ũramatemera njĩra. Ũramahewĩra Mũthamaki nĩgetha makenagio nĩwe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Sana sana inakuwa ni vingumu kama wazee hawa. Nĩ wĩra marutaga mũritũ Mũthamaki elders matekũrĩhwo. Mũthamaki wa Israeli twĩna arĩithia aingĩ mũcara. No ya Mũthamaki marutaga nĩgetha makona muoyo. Ndagũthaitha ingĩgakinya igũrũ ngamakora kuo. Mũthamaki ndũkanareke manoge. Ndũkanareke morie Jehova karĩo ithuĩ. Mekĩre mũrurumo Mũthamaki na nĩgetha matũre magũtungataga. Bwana tutakapoenda nyumbani kutana nasi kuanzia kesho. Mwathani twahoya gacemania na ithuĩ Ngai. Mawĩra maitũ twagũthaitha ũgakorwo wĩ kuo. Maũndũ-inĩ marĩa mothe tũreka Mũthamaki kinya mbere thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩtũteithie no twĩke kĩambĩrĩria kĩerũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twoya na twacokia ngatho. Nĩtũgũkũgoca Jesu Jesu tũrũmĩkaga Jesu thakame yaku ĩthera ya mehia takũgoca nĩtũgũkũgoca Jesu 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 thakame yaku ĩthera ya mehia takũgoca gĩtũmi kĩa ndĩmũgoca reke ũguo ta mũbicie amũtono-inĩ amehia itangia njire kwĩruta yetinaru twone mũrata warĩ wakwa nĩtũgũkũgoca Jesu Jesu tũrũmĩkaga
Mũhunjia witũ nĩ kiugo kĩu kĩa hinya. Mwathani nĩ atũtara, nĩ atũkania, nĩ atwatha. Ithuĩ no gwathĩka. Tũkũrũgama na igũrũ, tũine rwĩmbo namba 2, tũgĩũka kũrĩkĩrĩria. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ. Kĩbungo kĩa mbere na chorus. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ, na ndĩarĩ njega rĩa mbere, nĩ horo mũtheru aikaraga, ahotithagie kũhoya, ũkai tũthiĩ tũmũgathe, Ngai witũ nyũmba-inĩ yake, ngoro yakwa ndĩkenaga mũno, nĩ ũngano wa andũ a Ngai. Garũrũkĩra mũndũ ũrĩa mũrigainie, ũmũgeithie na ũmũnyite guoko. Mwĩre nĩ ndakwendithĩria Christmas njega na mwaka mwerũ wa irathimo. Amen. Tuge kĩrathimo, tũhingũrĩte maitho no mũnyitĩte guoko. Irathimo ici tũretia nĩ citũ. Naguo wega nĩ Jesu Kristo, naguo wendani wa Ngai na ũndũ wa mũtheru iraikara na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Nĩtwakinya mũthia wa igongona ritũ rĩa ũmũthĩ. District ĩrĩa kũmũtongoragĩria nĩ Ebenezer. Thengio nĩ ũndũ wa gũshirikiana na ithuĩ. Na niĩ ngũmũtongoragĩria njĩtagwo Martin Wainaina. Rwĩmbo rwa kuuma nĩ tũheo nĩ Praise and Worship. Mawĩko maku we Ngai nĩ makenagia mũno.